twakirikia mathiko ma mweshimwa kiaraho tugikiaria na andu aitu tugikigeria kumathaitha tugikigeria kumaredia na gukimera ati ni tukwenda magituteithia na manyitane na ithuĩ thabarĩ ĩyo tũrarĩ nayo kũrĩa gwĩtagwo Karaũ tũgacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ atuheire ũhotani mũnene ndakorwo ndahũrĩrwo nĩ ũrĩa warĩ MCA wa kũndũ gwĩtagwo Rũriĩ ndinamenya tondũ nĩ kũingĩra ngũingagĩra haha atĩ wĩtagwo Mũraya wa Gĩthaiga ũkĩmuramura magathĩti ngwĩciria wauga no MC wa ndamũgweta wauga atĩ no MC wa Rũriĩ ũcio nĩ immediate former ũrĩa wĩhotagwo Thĩnji wa Kĩriga ũrĩa ũraingatirwo nĩ Thĩnji wa Kĩriga tondũ andũ acio bamĩrĩ no magakĩrigwo atĩrĩrĩ ũguo Mũraya wa Gĩthaiga ti ũrakĩingatirwo ũrĩa waingatirwo nĩ Thĩnji wa Kĩriga tondũ andũ a bamĩrĩ no magakĩrigwo atĩrĩrĩ kweri-rĩ kũu ona ithuĩ ona twagũkĩiguithia andũ ũru tondũ we nĩ ũranyitanĩire na arĩa maroragire mũndũ na ndamenya ndeto icio nĩ tũgũgĩcitambia wega no gũkĩra gũkĩgeithia andũ a Nyandarũa nyambe ngĩcũnge mũhera andũ a Nyandarũa arĩa maumĩte constituency icio ingĩ 4 tondũ kwa matuku maingĩ mũno ndĩrarĩ kũrĩa gwĩtagwo Karaũ na onao magakĩiganĩra tondũ nĩ maronaga wĩra ũrĩa tũrarutaga nĩ wĩra wa rũrĩrĩ na ũrarĩ wĩra mwega ona inyuĩ tũkamũcokeria ngatho mũno mũno especially inyuĩ mũgĩkoragwo mwĩ station ici ciaragia rugano itũ arĩa mũratũteithagĩrĩria gũtũteithĩrĩria campaign gũtũteithĩrĩria gũkinyia mĩario ĩrĩa tũrarĩria andũ ĩkamakinyĩra na njĩra njega mũgakĩmũramũra ngathĩti ũrĩa kũragĩthiĩ kũrĩa matũra-inĩ na ngĩcokeria mũikari wa Karaũ ngatho mũno niĩ ta mũtongoria mũthure kuma Nyandarũa I think Thursday night or rather reke njuge mũthenya wa Thursday wothe was one day that itakariganĩrwo mũthenya oro ũmwe ngwĩciria ndĩ mũndũ mũteti mwĩthĩ tondũ rĩu ndĩ mĩaka 35 so ndĩ mũteti mwĩthĩ no kĩũndũ kĩrĩa ndonire Karaũ na nĩ ndatũrĩte njĩrĩte andũ aitũ a Karaũ harĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga hingo ciothe tũririkane kĩbĩbĩri nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩekirwo September 1995 na niĩ ndarĩ na mĩaka 4 no nginya ũmũthĩ ndĩheanaga ta mũndũ warĩ kuo tondũ tũrarĩ handũ haceke mũno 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 Gatonya wa Mbũgua mũciĩ gwakwa wĩtagwo Mũgumo wondi ya Rũriĩ na mũciĩ ũcio wa Mũgumo ngwĩciria andũ arĩa mokĩte kuo niĩ tũkorana na maitho aikia a kura a Karaũ nĩ makĩria ma 50,000 kuonana na maitho haha kwa haha tondũ nĩ ndĩendaga mũndũ agĩthiĩ gĩthurano-rĩ kũringana na tũgĩcindĩte na Rigathĩ wa Gachagua-rĩ ũrĩa tũkwĩra nyũmba itũ-rĩ nĩ ndĩendaga mũndũ agĩthiĩ ndakanahĩngĩcĩke nĩ itua rĩrĩa egũthiĩ gũtua mbara ĩrĩa yarĩ Karaũ-rĩ ndĩrarĩ mbara ya Sami Kamau ũcio arahotire magĩcindana mwanake ũcio wĩtagwo Mũcina in fact acio erĩ-rĩ hatirĩ handũ marokĩra well Sami no mũndũ kĩendetwo mũno nĩ andũ tondũ akĩrĩ okuo arĩ MCA agĩcoka agĩkorwo akĩrĩ candidate wa UDA that time no mbara ĩrĩa yarĩ kuo ĩrarĩ ya Ruto agĩcindana na rũrĩrĩ rwitũ tondũ ũngĩrora mĩario yake na mĩkĩre yake ya maũndũ na maũndũ marĩa maingĩ araragia-rĩ aretha prove a point atĩ rũrĩrĩ rũrũ ona rũrĩ rũrakarie mũno ona rũrĩ rũrakarie mũno nĩ niĩ-rĩ ona rũkiugaga nĩ rwa one term rĩ nĩ ndĩrenda gũpuruvĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ atĩ andũ aya ũngĩmahe mbeca gũtirĩ kĩndũ matangĩkũhe na nĩkĩo waiguire ciugo nditũ mũno ikiugana nĩ ũraciguaga ona ikĩgwetwo kũrĩa atĩ mũgĩkũyũ hana kiugo we itagũkĩgweta haha mĩtambo-inĩ na ũndũ ũcio nĩ ĩkĩrĩ wega na kũgweta ndaiguire andũ enyewe a Karaũ makiuga tũtirĩ kĩo nĩ waugire ithuĩ tũtirĩ maraya koguo ciugo ciumĩte kũ ciugo ciumĩte kwĩ mũtongoria ũmwe ũkuhĩrĩirie William Ruto mũno wĩtagwo Oscar Sudi na no akamenya ta rĩu niĩ ingĩaria-rĩ ciugo ciakwa itingĩkorwo irahianĩirie na cia Rigathĩ wa Gachagua tondũ tũgĩkoragwo nake no ũigĩrĩre no cigĩtambanio tondũ no ũrĩa mũndũ akĩiguĩte na no wega mũno akiugire mbere ya gĩthurano tũkĩmenye ũrĩa aragĩtwĩciria so niĩ nĩ ngwenda gũcokeria mũikari wa Karaũ ngatho mũno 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 mũikari wa Karaũ aratũheithirie gĩtĩo tondũ a Nyandarũa areheithia gĩtĩo we mwenyewe tondũ aingĩrie history-inĩ ya bũrũri mĩaka mĩingĩ nĩ gũkorwo agĩthomwo atĩ nĩ ageririe gũtindĩkwo na njĩra nene mũno ona gũtuĩka 1995 nĩ agĩtindĩkĩtwo mũno-rĩ na ngũcokia thutha hanini actually ndakorwo ndeyũria nĩkĩ gĩkĩ gĩkoragwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩanyu tondũ ũguo waiga UDA yaciarĩirwo o gũkũ Karaũ hihi no korwo nĩ kwa UDA yake gũtherwo igũtha rĩu ningĩ rĩhana rĩa kĩũrago in fact tũraugaga kũrĩa yaciarĩrwo-rĩ ĩthikwo kuo hatirĩ thĩna hĩndĩ ĩyo ya Moi ningĩ hĩndĩ ĩyo ya Kĩbĩbĩri ĩtanagĩatũranio nĩ ta kũrĩ resistance kĩroho kĩa resistance Nyandarũa yenyewe-rĩ
ungirora movement ya gutwethera wiyathi ri Nyandarua ni koragwo imuraini wa mbere. We are on the front benches. Okay. Tondu akone majeno maria maingi mari kuo mutitu maingi maumite Nyandarua. Ona uria wakiri munene wa OPU Dedan Kimathi ndakire mundu wa Nyandarua. Tugicoka riu twagikinya uteti-ini tugikigia na mwana witu etagwo JM Kariuki. Tiga hi JM Kariuki akuire ri na ithu twakiri andu makiri in terms of gutetera social justice muno makiria. Okay. Na constituency no ya Karauri ino turekaga by election ri hindi yo 1995 I hope you know no yari imwe na Kibibiri. Yes. It was just one constituency. So therefore no andu magiprovete over time ati no andu magicokeria ruriri gitio no riu rita riri ni twagithia nginya tani mwenyewe ona ngahurira rigathe ngamwira mutongoria kweli nyumba no itu toro ni umiwe muno ri ni urona kweli tatugutoria tondu ni gukiona andu itu riu ni makireheirwo maundu maingi muno tatiga tuguka hau tekenya bengurie kiuria kiria ngwenda twambie nakio ni uroi okay na no tawajokeria tondu waiga ni urona kama ungehota no ringi nduroi hotani ni gukorwo na margin ino. How did you do it? Well, githurano ni scientific na ni no nyenda gucokeria reke ngwire kwiragwo atiriri miruthi ngiri imwe itongoretio ni mburi imwe ri ndingithie kunene no mburi ngiri imwe ingitongorio ni muruthi umwe ni iguthie kunene. Okay. Ithuĩ ni tutongoretio ni mutongoria mwega hau no nginya ngururire ngwire muthuri ucio etagwo Rigathi wa Gachagua ri uguo wigwa agitwo mobilizer is not in vain. Okay. Etagwo mobilizer tondu is one. Githurano kiu gia Karau kirari very scientific. Okay. Na nikio kiratumaga wone tanie I have no doubt in my mind that we shall win. And in fact reke ngwire gatonye no imagine uko hana reke ngwire gatonye our exit polls witikie kana urege wa 89%. Wa 89%. Okay. At no one time hatiri hindi one mwe twagire na kiria na competition. In fact hare UDA yonekete tayo kira muno the highest I have ever seen in my all that time was about 15-14%. Matuko maria mothe at some point they had gone to 16%. Na riu nake munene akindumagira nyamu yakajira itura rina no the long and short ni atiriri githurano kiu tureciririe tuki na akinjira wega muno githurano giki ngwenda ugitongoria mwena wa Njiko wa Muhia. Yes. Mikita Nyandarua fair aria ina ndo ya tondu ni andu magiguthurite aria na ndo ya tondu ni andu magikwendete na ni turacirire na ndo acio turagicira muno uguo ndagikwira tugagikara tugakiaria tondu ungirora hari andu acio maratindikitwo ri matironekete hihi tari andu mangehota kwihonokia tondu na ko by election ya 1995 ni twahetwo maundu maingi ri ino nao ni rakiri na maundu mai in fact mundu wija mundu wina guku ona mwanyi ni ni murahuragira thimu wona uri andu acio UDA marehura githuri ri hihi ukarigo kaheka undu moy kaheka undu moy tutoi tuguthakaga na mwanake umwe muruta nake wira guku twatura nake handu hanai etagwo Zack ndamwira atiriri Wednesday hwaini mundu arire mboco na akiria na mucere urugitwo na gasi ya thirikari twanyitana agithii uriri akomera mukondoro wa thirikari na akihumbira na mureketi wa thirikari na hindi yo muthenya wa Wednesday atindite akihanda mikorofia ahetwo ni thirikari ndaigua mahiro ginya mikorofia ya mikorofia twanyitana na aheagwo Friday riri uguo hari mieri 3 ri itakiri na mikorofia 10 na kindu mugunda na igua ni akoma ni ahumbira ni akomera mureketi mukondoro wa thirikari na ni ahumbira na mureketi wa thirikari rucini ri okire kuruga cai ri ndauga kagasi ga thirikari acoke agure mugate na thirithata ici cia thirikari o muthenya maheagwo thirithata wathie micemanio tano ri ukina hakuhi 2,000 wikire iratu hetwo ni thirikari twanyitana na wikorwo hihi mwana waku akiri Nairobi ri agiuka na mugithio heanetwo ni thirikari aikorwo wikuria gwitagwo gwa kiongo okorwo wi mwena uyu ri ndugwikirio ni gataro ga thirikari ugiuka haha gituo gia githima hau gwikia kura warikia gwiko maundu macio mothe ri ugathii ugathura ruriri githurano gia giki gia Karau ni gipruvire ruriri na nduriri iria ingi na bururi wothe ati it is actually possible kuria mbeca cia mundu ta William Ruto no gatua matua mega tondu akorwo kwina githurano kia na heano mbeca nyingi
nä gä thurano gä a Karau. 1.2 no is it true? It can be more than that tota rä u rä angäkorwo niä ta må ndå mbeca iria ndaobagwo njeherere okũhera tu ndige gũtongoria kampeni ya Kamau nĩ hakuhĩ milioni 200 rĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ tiga gũthiĩ tondũ tũrathiĩ gũkinyĩra Kamau akoneka kĩmũndũ kĩnene kĩrũgamĩte mbere yake we mwenyewe na rĩrĩa ũrĩ mwĩta haha nĩ arĩ kwĩra mwanake ũcio etirwo na mũthuri ũngĩ o a rũrĩrĩ mwega mũno wĩtagwo Maina wa Kamanda akĩmenya ndeto icio na akĩmwĩra mbere rĩu he was aware atanetwo nĩ kũraiguithanĩrio atĩrĩrĩ tondũ nĩ kuoneka nĩ gũkũrĩa marĩ we uge warora rĩ nona ndeto ciake makĩu ndũkũhotana nakĩo aheagwo mbeca cia tamu ya mĩaka 5 na benefit ciake ciothe cia mĩaka 5 na akerwo kũheo wĩra wa PS immediately. Kalam Sam 5 years ĩtondũ we thaa ici athurwo mwaka ũmwe and he will be an opposition MP so ndarĩ kĩndũ kĩnene kuona I have told him ndamwĩrire rĩu we nĩ kwĩhotha wĩ mũthigari wa rũrĩrĩ no akaofwo mũcara wa mĩaka 5 akaofwo gĩtĩ gĩa PS na benefit ciothe lump sum cia mĩaka 5 in fact angĩaga na mbeca nyingĩ gũkĩra iria ndĩ nacio tondũ because me I'm an opposition MP ndikĩrĩ kĩndũ kĩnene ingĩona na mwanake ũcio akarega so money was there in plenty. Andũ aya mathurithanagia rĩ na no niona mũnene witũ akĩandĩka tondũ nake nĩ akĩrĩ intelligence nene mũno rĩ nĩ mageririe gwethwo mũno nĩ mũthuri wĩtagwo Oscar Sudi akametha mũno nĩgetha amahe mbeca IBC acio metagwo POs no rĩu rĩ you see PO no ngĩmũhe mbeca rĩ PO ndaikagia kura na PO wĩra wake nĩ gũtara kura gũtara kura the only thing that angĩkorwo very very compromised rĩ tarĩu he gĩtuo kĩa hakwa mũciĩ gĩtagwo Mũgumo gĩthurano kĩarĩ tiga nĩ andũ gũkorwo me very determined gĩthurano one of the streams gĩthurano kĩarĩ so slow and in the next stream gĩthurano kĩarĩ so fast ũkona kĩarĩka gũthuranwo rĩ ũkaigua mũndũ nĩ ambĩrĩria kuga mĩnoga reke twambe tũhurũke ndagĩka 15 kana twendie twambe tũhurũke nĩgetha twambĩrĩrie gũtara kura tondũ nĩ aramenya eteire nduma na nĩ nake caitani na nduma nĩ matwaranaga mũno no generally so gukwiraga horo mbeca irarĩ kuo in plenty. In fact I was told by one friend a common friend witũ na William Ruto na no mũrata wa Rigathĩ wa Gachagua rĩrĩa arorire opinion poll akĩona opinion poll ya hana rĩ ngĩigua nĩ etire andũ aya yake akĩmoria gĩthurano gĩkĩ gũtirĩ kĩndũ itamũhete na kĩrĩa gĩothe mũkũbatara kĩa mũthenya wa mũico nĩ ngũmũhe mũkũbatara mbeca cigana o gĩtuo nĩ kĩheo milioni 1 nĩ ituo cigana ituo 144 mbeca cigana milioni 144 k na inyuĩ mwaga kũndehera gĩtĩ gĩkĩ mũmenye niĩ na inyuĩ nĩ twaumanwo makinagĩrwo milioni 144 and let me tell you andũ acio nĩ metongetie andũ acio tũrahe nao kũrĩa Karau metongetie ta rĩu he MC ũrĩa ũratongoragia mĩkora mwanake wĩho ũtongoragia mĩkora kũrĩa MCA wĩtagwo Steve immediately gĩthurano gũthira Thursday Friday aĩ na mũtoka mwerũ immediately yani ukona atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ kawĩra ona ndangĩhota kũhithaitha immediately gĩthurano kĩrathira ũmũthĩ rũciũ agathiĩ akagũra mũtoka mwerũ acio othe abeithi wa Gĩtaũ na arĩa angĩ na Kwenya othe tondũ rĩu nĩwamenya nĩ cia mũkarĩire agwo na mambura ningĩ rĩu mũthenya wa kũheana mbeca ici cia gĩthurano rĩ andũ nĩ makĩragire kũgĩra na matiacokagia change ndaigua gũtirĩ mũndũ ũretekera gũthiĩ State House tondũ rĩrĩ nĩ ũgũthiĩ kũrio atĩrĩrĩ we wakĩrĩ na gĩtuo kĩna rĩu wa mũbia nyitĩte ta ituo 4 kwa mũhiano ĩndakenagĩra to mbeca ituo 4 na gĩtuo kĩmwe ahetwo nĩ gĩcungo kĩgĩtagwo kĩganjo kĩgĩtagwo Huruma na kĩgĩtagwo Kieni arĩ na ituo icio 4 ituo icio 4 rĩ cumulative ndakinyirie kura 200 kura 100 maigana ituo 4 cina milioni cigana rĩu kura 200 na milioni 4 ndona mũndũ ũcio agĩthiĩ kwĩ William Ruto nĩ akũrakara gĩthomo kĩrĩa tũrakuire kuma gwĩ Karau rĩ for the nation nĩ atĩ wa mbere kũingata William Ruto once people are determined determination nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno gĩgũtũteithia na gĩgũtindĩka William Ruto nginya tũmũikie nja wa kerĩ mbeca ciake gũtirĩ ũndũ ihana tondũ na kono gĩthurano kĩrĩa kĩnene rĩ ndireciria no akorwo na mbeca cia mũhĩrĩga ũcio cia kũheana within one constituency project no igwire mũndũ ũyũ ũraugire wĩtagwo Moses Kuria in fact ndĩamakire mũno kũigua akiuga atĩrĩrĩ niĩ ona kono andũ a Karau nĩ mwathura mũndũ ũrĩa itarendaga rĩ project icio cia Karau nĩ ndauga itikũrũgama
nä ngå rå mä rä ra nginya ndigä rä re nä ciäkä ndärarigwo atä rä rä agire kwamba kå rå gamä rä ra kwä rå gamä rä ra we mwenyewe ndagabutwo wä ra nä project citå ekå rå gamä rä ra yani wä ra wake ndangähota kå defend no project citå nä ona nä ekåhota kå defend mbeca ici ndangähota gå spread in 2027 ndangäona mbeca 1.7 billion for every constituency in fact nä tå ronire kura yake ĩmwe rĩ nä getha å muhe kura twarä makä ria ma 15,000 ciake rĩ ndwagä gå korwo nginya å kä mwä ciria tiga kå må thura ona kå mwä ciria tondå ä yo ndå yona iria rä kä koragwo na bei rä kinya ciringi 40 tikinya 38 rä u ä yo nä hau benchmark hau nä ho mä tigä ire atä å kä enda kura ĩmwe yake ndä kinyä te hau å ndå wa kerä tondå ndikwenda kå riganä rwo Gatonye å horo wa gä thomo number 2 nä atä må thenya wa gå ikia kura å rä koragwo wä thigå kå ä rä tagwo democracy day atä we Gatonye wa mbågua må thenya wa gå ikia kura gå tirä wä ra å ngä wä naguo the whole day ndå rä na å ndå å ngä wagä rwo gå korwo gä ka tondå nä tå ronire atä gå ikia kura is one thing protecting it is another you don't just vote and go home twaragwo nä kaunti commissioner vote and go home where andå matiainũkire gå tirä kå inå ka gå tirä kå inå ka na kona mainå kä te nä tå ngä onire thä na ningä ngwenda gå cokeria andå a Karau ngatho ndiå kana nä ronire må tumia wa mä aka 50 mĩaka 60 gä tuo gä tagwo Nyandundu ang'etheirwo nä må ndå wä na må cinga å guo akamwĩra ndigå thiä ndathaka wĩ må ruu må tumia wa mä aka 100 ena gä tamba gå korana na må tumia wa kanitha tondå andå nä mararä na determination ya kå gitä ra kura ciao it is actually possible gå ikia kura na kå gitä ra kura ä yo tondå ndå ngä hoka atä William Ruto atä nä ekå gitä ra kura kana wä hoke inspector general tondå inspector general rä wä tagwo Kanja rä ndeciria ndarora å horo wa gä thurano gä a Karau rä gweta må ndå rä nä endete kå gitä ra gä thurano kä u tondå thigari iria ciothe ciokä te ciina uniform rä ciothe 100% ciothe ciokä te ciina meciria na ciahetwo order ya gå protect gä thurano ici twaragwo ngiri ciothe iria ciarä na uniform rä the problem nä atä rä rä we inspector general no agibanga thigari ngiri ĩmwe munene waku minister rĩ nake nĩ abanga mĩkora kiasi fulani rĩu mĩkora ĩno yoka gĩtuo rĩ ĩrahũra mũraia na mũthigari wĩna uniform ndiũkana wa monio makero ona thigari nĩ ciahotirwo othe gũtirĩ mũndũ ũtareka mahũrwo othe hamwe in fact thigari ici tondũ ici ngũcia nĩ kĩrĩ superior nĩ makĩrĩtwo aya makĩna uniform rĩ that's the only place ũngĩona nĩ makĩrĩ compromise aya makinya tondũ mamenya nĩ mekũhũranĩrio na raia na matienda kũhũrwo mbica makĩhũrwo makamba makehera aya makamba gwĩka atĩa makamba gũcause havoc ko raia ndĩarĩ ho rĩ in fact rĩrĩa gwakinyire thaa 7 na nĩkĩo gũkwĩraga percentage ĩno nĩ ĩngĩathire igũrũ makĩria kuma thaa 7 na nuthu gũthiĩ thaa 11 ndigũ cio gwĩkĩrwo na ĩmwe yaikĩrio Karau ici ciothe ciĩkĩtio rũcinĩ ici 57% ndio nĩ gũtũonire maprado na bara rĩu nekineneha mũno rĩu mũndũ ũtakiumĩte mũciĩ rĩ agĩkĩona atĩrĩrĩ handũ hangĩthiĩ ngĩone ũru rĩ reke njikare oro mũciĩ nyamũ ĩno nĩ tũngĩakinyirie gĩcunjĩ kĩa 90 na kĩndũ harĩ igana no korwo nĩ William Ruto ningĩ warĩ ballot-inĩ rĩ ndũĩ mwanake ũcio wĩtagwo Mũcina no mũndũ tũkĩũĩ ararĩ mũruti wĩra wa obici yake araho ũguo akĩrĩ ona arata in fact njiguaga ta mathoma kanitha ĩmwe na Kamau so no mũndũ ũkĩrĩ na andũ makĩrĩ agĩkoretwo kuo ũguo kura ici ngiri ithano rĩ ndagĩkĩaga mũndũ moyaine na nyina mũndũ wa nyina nĩ MCA ndagĩkĩaga mũndũ ũngĩ ũkũmũhe ko nĩ Ruto ararĩ kĩthurano-inĩ kĩu reke ngwĩre Gatonye kura 200 acione tũngĩronania mũno kura icio 200 ciumĩte kũ tondũ determination ĩrĩa ĩho ya kũingata William Ruto is so high in fact na mwanake ũcio areragwo atĩrĩrĩ we tũtirĩ na ũru nawe we nĩ mũndũ ũrĩa wĩ thutha waku so gĩthomo kĩu gĩa kerĩ nĩ kĩu ndakwĩra vote and protect your vote wĩikie kura na ũmĩikarie na 2027 it will be easier it will be easier tondũ rĩrĩ nguri ciake ciothe rĩ cia Mũrkomen rĩ aracihatĩte agaciroria Karau gĩtiguo 2027 rĩ you have to spread them across namba igĩrĩ rĩ andũ arĩa mamũteithagia rĩ tau mũndũ ũmwe warĩ ũrakua nguni we mwenye na ngari yake rĩ kũringana na gatheti ya ũmũthĩ na ya ira rĩ nĩ Kawanjikũ mũmbunge yagwetetwo ngari yake nĩ yonekanire ndĩtiguo 2027 rĩ akorwo akĩndirwo nake nĩ andũ a Kĩambaa na in fact kwa nĩ andũ a Karau na andũ a Nyandarua niĩ no nyende gũtũma andũ acio a Kĩambaa wĩra andũ a Kĩambaa na andũ a Mathĩra na andũ a Mũrang'a acio mamena wĩra wa rũrĩrĩ tondũ makĩria ma kũkĩhũrwo ũrĩa tũkĩhũrĩtwo nĩ William Ruto rĩ bara ya mwĩrĩ nĩ tũkĩhũrĩtwo mũno
ati umuthi as we are talking family igiri ni ciuritwo ni ciana kura thoma na thiru acio ni kuhurwo ni nguni kuhurwo aya mararathaga ri matirakũrathaga to matirenda evidence mararathaga no hena andu angi me haha maracuka riu ngari akorwo ni teriri ta riu ngari imwe ino yahuraga andu imwe ya ici ciahuraga andu haria ta St Joseph ri Kawanjiku was driving it in person ti kunengera mundu ate mukue in person na njiragwo atiriri and I will show you something here tugithianga nigukuonia njiragwo atiriri mukawa uria mabangagira bare wetagwo Royal Gardens matumana rite ria mbere ri andu amathi mahurwo ni raia ri mamerire atiriri kundu guku ni tukuhurwo makihana ta maracoka na thutha abungia ya ni tondu wa determination ria mari nayo ya kuhura andu ri makimera ithu enyewe ni tuguthie tondu andu acio matuona ri ni megwitigira that's why wonire Kawanjiku mwenyewe agicuka ngari we mwenyewe ithu ndwamona bica ahuritwo acukite ngari we mwenyewe ni uratogoria kauga hura uria so therefore bare no ya mwiri akorwo hena andu mena wira wa ruriri ni andu akiamba magitwehereria Kawanjiku agitiga gutuhura bara ni andu amathira matwehereria wa Mumbi ni andu akora wetagwo Murang'a matwehereria Beti tondu we kwanja we mwenyewe ni urakua mikoro na arakwandikira nginya message akandikira no andu aingi thiru akigua ona Kamau akiruta press yake no iguaga ahuragira mundu thimu akamwikira nginya mundu ucio akamwikira loud speaker we ena kiga giaku fulani nguka gukumunya na ni ukiwita no waiguire ni ndaiguire ena kiga giaku nguka gukumunya no ruo ruria ndina ruo runene muno reke njurie inyu mwitatongoria rutawe thariko ici ni cia gukorire personally ni moi he handu moikaraga na guoya ugakorwo ati nginya mucii hihi ni uraga guikara ni undu wa tondu twakiguaga okara uria kuhiuhire kuhanaga Bosnia undu uria wina guoya muno ri ni ati okay mundu uyu ni delete message ici ni ingiakuonia message icio ciandikitwo ni ati nundu uria wina magi muno ri ona ti kuhurwo bara ni ruto ona ti okay ni tukirakarite muno ni kuhurwo ni ruto no gwiciria ati atongoria itu maikarite gikaro ati taru kwa muhiano ati Faith Wairimu wa Gitauri aikarite gikaro gugabangwo eho mutongoria wa Nyandarua mukawa ni gwabangagirwo agatinda kuo akaigua andu acio akona andu acio mamwe na miaturo na matinathie kuhura mundu ungi mathie kuhura mundu amuthurite uma tamu igiri in fact thakame ya ciana icio ciuragitwo wigane kuhurwo mahurirwo njogo mamiaturo ona ithe matigwiko postmortem umuthi you see the results makahurwo we ukona ngari ni ciauma Prado na withiini ukamera atiriri riu ni tuthie huo tondu riri atonya wambugua Ruto ri ungimwira akahure mundu kangathia ri tau ona ngikwira akahure mundu kangathia ri wamenya kangathia niko ungiroka hure mundu huo-ini wamenya niko mundu ro muonetie kangathia ri itu mundu ura tukire nake ku matura-ini andu aya thakame andu aya ri moko-ini ma Faith Wairimu wa Gitau moko-ini ma Kwenya moko-ini ma Mucira na moko-ini ma Gachagua tondu acio ni andu itu a Nyandarua aria makiuite rein nio maramwira atiriri kanjuiriri twambatagira hana imwe ya ngari ici cirandikwo haha ri ni ya muruti wira wa ofisi ya Kwenya muruti wake wa wira KS Prado KS ni ya muruti wa wira wake ona ungimirora mitambo-ini ikuruta ritwa riake muruti wira wake ngari ici ciothe gutiri ngari itathiaga na mundu uramonia matura riria mahofanirio ni raia magitengerio handu ta St Joseph ri morira kundu gwitagwo Catholic ri raia ni amenyire andu acio tondu matikumenya kuu njira ri makimawiri na hau mbere no tondu ngari ni hari mundu wamonagia njira ri mathire makiditiwa igacira kamukira magikira makiura so gutiri ngari ona imwe yathiaga itari na mundu loko wa kumonia njira andu aya loko ri mabangitwo ni abunge aya itu so therefore gikuo giki kia andu aya eri it leads squarely on Faith Wairimu Gitau mbunge ucio witagwo Kwenya na mbunge ucio witagwo Mucira na mbunge ucio witagwo Gachagua na niĩ ndaigua ruo tondu riri ona ikorwo andu acio ni makiregetwo ni raia ri maraga kuririkana niki ati hinya uria wothe menaguo
nĩ mũraio wa mũikirie kura Faith nĩ angĩrakirio nĩ atiriri ciana ici ndeu ikoragwo ri atumia ndiraikara thĩ gĩikaro-inĩ ngauga makanyitwo kĩa hinya ri tiga by election ino ndĩrenda mathure mũndũ ũyũ niĩ mwenyewe nĩ manjikirie kura tamu cigana tamu igĩrĩ andũ aya nĩ andũ arĩa niĩ manathura niĩ nduĩke mũtongoria wao na akorwo kwĩ kĩrumi kĩrĩa gĩtagwo kĩrumi kĩa rũrĩrĩ nĩ gĩkũmarũmĩrĩra na kĩmarũmĩrĩre mũno tondũ reke ngwĩre Gatonye wĩ mũtongoria rĩ as a leader ta niĩ ndĩ mũtongoria rĩ na I'm telling you na no ndĩhĩte na rĩtwa rĩa Ngai rĩ throughout that campaign niĩ ndĩrarĩ mũtongoria wa campaign ĩyo ya Karau na in fact no igure Rigathĩ wa Gachagua akiuga wega mũno campaign ĩyo ndamĩtigĩra mwanake ũcio mĩtongorie mabangana na Wanjiku wa Mũhĩa na arĩa menao angĩkaigua he handũ ekũbatara tũmũteithĩrĩrie rĩ nĩ tũgathiĩ tũtigũgire na kanua na twacira nake rĩ twakara tũgacira nake akanjĩra we thiĩ na mbere ngaikara ngamwĩra mũnene kũritũhire mũno kanjĩra thiĩ na mbere tũtirĩ mũthenya oro na ũmwe na ndakwĩra no ndĩhĩte tũrĩ twaikara thĩ ngera andũ akwa kana ngera anake thiĩ mũkahũre ng'ania and we had even higher capacity tondũ rĩrĩ aiko 86% ya population nĩ andũ a mwena wakwa rĩ nĩ niĩ maraigua rĩ nĩ ingĩahotire kuga Faith ndakanarie kũu ona ũmũthĩ ũyũ ingiuga atĩ nĩ ngwerekera andũ acio njuge mahũrwo rĩ mangĩhũrwo mbara na matingĩkaingĩra Nyandarua no as a leader no campaign ũrakomaga ũkara we kana well niĩ ndĩrakamaga handũ hatao mũgumo every day mũthenya wothe tondũ reke ngwĩre Gatonye Monday rĩ last Monday mũthenya nĩ Monday last Monday mũthenya ta ũmũthĩ rĩ nĩguo twarĩ na mũcemanio andũ etagwo Arboretum twĩ gwakwa mũciĩ rĩ hau hetagwo mũgumo twauma mũcemanio andũ nĩ mokaga kũnjerera mũno mũgumo na nĩ wamonire ndĩna mũnene arokĩte na nĩ mokaga ingĩ 10,000 7,000 andũ aingĩ magoka gũkĩnjerera hau mũciĩ tukiuma mũgumo nĩgetha tũthiĩ kĩharo rĩ nderirwo atĩrĩrĩ umwe wa andũ arĩa twarĩ nao haha akĩhũrĩrwo nĩ mũndũ umwe wa andũ arĩa marĩ kũrĩa kĩharo akĩmwĩra tondũ reke ngwĩre the good thing about bara ĩno yothe tũrahũrwo Ngai athondekete atĩ atiragoka mũndũ kamwe ka rũrĩrĩ kamũndũ kamwe tu ka rũrĩrĩ gekũriki ndeto ta rĩu rĩrĩa mũgathĩ arĩ oke kanitha Sunday kũrĩa wĩtagwo Ngorika harĩ thigari ici ciatũmĩtwo 60 ikamũhũre cause violence harĩa Ngorika omwe tu nĩwe wonire aca mũndũ nĩ mũtongoria witũ wa rũrĩrĩ agĩũka agĩtwĩra na ithuĩ tũkĩgarũrania twetereire Ngorika rĩ agĩikara handũ rĩu aya mĩkora rĩ maikarĩte handũ mamwetereire tondũ thimũ ciake twacigire handũ hana tondũ ũgĩ mbere ya hinya rĩu meciragie handũ hana thimũ ciake cikũrĩa mũgumo niĩ na ningĩ comoka kanitha kwa Kĩongo ona andũ nĩ mate mbaũ handũ ha gũcoka na Ngorika rĩ gĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo kwa Makara rĩu ngĩkinya Ngorika rĩ arĩa nĩ marigirwo nĩ ate tũkĩmatururia ũguo Monday ĩyo rĩ ndokire ngĩrwo atĩrĩrĩ gwatuĩka nĩgetha gĩthurano gĩkĩ kĩtharare tondũ ndona nĩ marona biũ nĩ mũmahotete rĩ rĩu ona no meka opinion poll gwatuĩka we no nginya ũrũndwo kũrũndwo nĩ kuga kũrũndwo nĩ gũthiĩ Zayuni kwabatio kũrũndwo nĩ kũragwo wakinya kũrĩa kĩharo rĩ ũgĩtua kuma rĩ kana ũguo rĩ nĩ ũkũrũndwo tondũ warũndwo andũ a Karau nĩ mekũrakara mũno tondũ nĩ makwendete mũno rĩ nĩ gũkũgĩa na violence nene mũno andũ nĩ mekumĩra ingĩ mũno na marakara and IBC nĩ gũkiuga under those conditions ndĩngĩhota gwĩka gĩthurano kĩu na nĩ wakĩigua chairman nĩ agĩprepare ũhoro ũcio hau kabere chairman ndakiugĩte ũguo atĩ gĩthurano nĩ gĩgũtĩrio no ndakondera mwanake ũyũ waku wa mbica atĩrĩrĩ niĩ ndĩ methũrĩ if there's one thing itetigĩrĩte nĩ gĩkuũ tondũ death is absolute death is very absolute wakua no wakua so you don't know that you are dead niĩ rĩrĩa nderirwo atĩ nĩ ngũragwo on that Monday mũndũ ũcio anjĩraga akĩrĩkia kwaria ndarĩ mũrango-inĩ ndorete kĩharo tondũ nĩ ndamenyire atĩrĩrĩ ndagutha guoya niĩ na nĩ mũtongoria wa campaign ĩno rĩ andũ aitũ to maihũrĩte kĩharo andũ 15,000 rĩ ndaga gũthiĩ kĩharo kĩu rĩ of course nĩ mekũmenya he kaũndũ geka atĩa andũ aitũ magĩa guoya rĩ na gĩthurano nĩ kĩaramithi rĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩa twagwo ndathiĩ rĩ
in fact ngira ucio candidate wetagwo Kamau ngimura atiriri tonderwo uno uri wega ni atiriri andu acio manu ndari we nawe no wahota githurano na we wahota githurano ri ruri rwitu ni rwagia freedom. That is the kind of fire that kuheaga information ya credible. Yes, very very credible tondu mumire wakwa niho ndiroka mumire wakwa kiharo between kuma Dias na gukinya gate ine ya kiharo ndari ngari yakau ndaumire ngingira ngari yakwa makinya meri uguo riu ngari ciakwa na thimu ciakwa ri riu ci ngari ine ria ngiura ngingira ngari ingi ningi ngirwa shagi uguo nginya tukiuma. The second target was Wanjiku wa Muhea. Wanjiku wa Muhea honokirio ni UCS umwe wale amokite kumaja akirowe ngari ine na no kuitwo ni kanini kega na andu acio ni megukugera ngero. Okay. Ukuitwo ni kanini kega we ngari ine na number plate cia number plate fulani akiuma akigira ngari ine ingi kanini kega ginya mita 400 ri bare ria huritwo ndirioneka we ni uyi ahonokire ahonokire ni rithathi kwa gutathuka mucinga kwa kurathuka umwerekeire uguo. So therefore Minister wa Interior oigire kiria ati ni muraina reverse psychology ati mugabanga maundu mugacoka actually na mukanira maundu maria muricoka gwika riu ri mundu ucio aretagwo minister wa mikora aretagwo minister wa Interior tondu mikore no yothe ri niwe umibangite na koroti umibangite ri tuthiite kwa inspector general tukamuhe maritwa mandora mahurire mugathe witima maritwa macio mothe thigari icio handu ha kunyitwo ri igeka ate ikaheo madaraka tukamwira thigari ici ri mundu uri ukoragwo ucitongoretie no uri ucikuaga kila handu irathie ri ni mutu wetagwo Betty Maina. We have complained ndari to muthenya no umwe guthie kuria ciuria taru ciro wa karau ri korwo Murkomen ni mundu sincere na ni mundu minister uria ugitagwo minister uria nda kurutira andu wira ri ngari ya Wanjiku tondu ni hori it has been captured na ritwa riake ni rutite John Njuguna Wanjiku ri registered under his name kone ngari yaku wega gatonyeri ithe ndungigitwo koria atiri gatonye ngari yaku ri irari karau na ngari ni yo ri ikapchetwo ikuite mikora irarathaga andu mikora ndo amirutite ku Wanjiku ni munyite ni muria ciuria na magikiwa mareka investigation you start from the known to the unknown kana tigu okay, sure. You start from the known ngari ni amenyeka we start from the known we mwene ngari ri uka wanyitwo ri ugakiuga atiriri mikora eno ri wamirutite ku niguo mwene mukawa wa royo ri ithuĩ enyewe ni tugite we have complained mwene mukawa wa royo gardens karau ri ni waraiga mikora ikara ku thiini yaumaga aruti a wira ku amwe magatwira atiriri mikora ni yauma ndagika ithano igithira bara ĩrĩa ũhũrĩtwo ri ni bara ya gĩthigithanio at one point ĩyo message ngũkũrutagira ri meri ũthiĩ mũgumo mũkore mũndũ ũcio na mũthigari oro ũmwe tu na mũmũrĩkĩrie as a point mũciĩ mũgumo na nĩkĩo gũkĩra thigari cia uniform nicio ciatũteithirie tondũ gacira kũingĩra gwakwa ri thigari cia uniform ri ciatuire tarĩ normal patrol ireka igĩkĩrania kĩrori arĩa magĩgĩũka ri makĩremwo nĩ gũkinya. So Murkomen is a recipe for chaos. Nĩ bara mũndũ ũyũ ararera bara ya kĩbũrũri tondu ndũngĩkorwo wĩ minister wa Interior na hena thigari iria cikĩrĩ na uniform ugacoka ugathondeka apparel militia yaku ya gusettle maundu maku political. Okay. Tondu kuma riria waciarirwo na wi mukuru kungira gatonyeri ni wona hindi ingi andu marashoot na mishinga me ngari iguru you only see it in movies no ni ronekire karau ndamionire karau yacoka yathira Murkomen akauga atiri githurano kiu ri kiari one of the most peaceful election na andu eri makomete mochari atumia makiria ma 68 ni anyite kia hinya atumia makiria ma 68 no gwitigira maretia uthi borithi tondu matingihota maguthi borithi kwira borithi iria manyita kia hinya andu aria maunangitwo moko andu aria mahuritwo bara karau
they are in hundreds. Tareke Julia na ndrona thina uyu ko guthio kinene ha ora turakwiriria 2027 nduguthio kinene ha toro nao ri andu mathi mabuildite resilience. Okay. Mbere undu ngiracemania na mundu na mucingo umwire ndatha no karau ni approve atiriri mundu ucio amungethera uguo ri ndai kundu angigutwara because they are fewer ni andu 20 ni andu 30 ni andu 50 so andu ni kiria megwika ri ni kumenya ati thirikari ya William Ruto ri ndingimagitira uguo kiria megwika ni kwigitira. So in other words ni chaos mo makeria tareke to se na ni ndio atiriri. Yes. William Ruto ri aikono nginyekire mukarijini ri tondu to Murkomen muciare ri akutijaga andu ega kuria gwa Karijini ndangiaga aikono nginye hoke mundu wa ruriri rwao ri tondu ora critical decisions in the interior ministry iramekwo ni Murkomen na DIG wetagwo Ragati to agiethe ungi Mukarijini o to uyu wi no wina kau mundu kanini kau mundu ni kuga atiriri mundu gwitwa Gatonye githurano giki tweka opinion poll ri giki ni githire na tondu no matuthurite ri reke tucoke drawing board reke andu aya mathure mundu ria mekwenda no kuga ati tondu andu ni maraga guthura mundu waku ukamahura ukamoraga ri itondu riri gituo kiu mundu ucio aroragirwo wa huo-ini ri gituo kiu gikitio hakuhi kura tuge 800 andu ao matikinyitie kura 100 mundu uyu akua ki. Okay, it's mundu uyu akua ki muthuri ucio aumire Maraba tondu ndatumite Kamau kuo anjiri ati aumite Maraba akitiga ngari girigiri akiguthuka huho-ini atiga ruta wira wa ruriri in fact akihe mundu kanyamu arugio raini agithia githurana akiuma ri ni hindi nao mikora yakinya hindi ahuriru riu mundu ucio muthuri to ucio ri ndare mundu ahiteirie ndare mundu ekite uru orio ki akua ki ndirarigwo atiriri haria bithi arakoma ri eciria uhoro wa ciana ta icio iratigirwo ithatu ciana ithatu iratigirwo cia muthuri ucio mutumia wake nderirwo ni Kamau ndaika iria arari kuu huo-ini gwake mutumia ucio aringite kite maita meri tondu arigwo atiriri muthuri wakwa akua ki orio ki tariu Faith ikarite gikaro kiria kibangaga methwa koragwo ri ndui makaria mako de senator ni ndio muthuri wa mundu na ndithe wa ciana aikarite gikaro akaigua ati thiei mumurage ri na akaigua ngoro yake iganire ri kari mundu wina roho murua in fact nikio raigua andu makiuga atiriri na nie ndi ama support anake acio magirwo magathiko gwa Faith urio gathiko gwa kwenya tondu nio makirie ne horocio tobe tutithie kuri andu mangiuga hihi thirikari ingigwetha ndingikwaga so no makiuge ni to gwethagwo makiria ma thirikari ri no kuri hinya ungi ukirite wa thirikari wetagwo wa Ngai to tani gutura muoyo for sure ungirora haria rithathi ya riria twari Ngoda yagerire riria twari Ngoda na haria ndaikaire ikarire giti kia back left ngari ihenya-ini ngari igitengera uguo rithathi ikaingira gacicio gaka kaha thutha you actually no mundu ucio ndegũcutaga akiendaga gukuhitia no ngari yani mathabu ma thibidi ya ngari na mucinga wake ri maga gutwarana so therefore there is God in heaven. Okay. Tutithi hanini no tugiuka ri indo tondu ni murakireheirwo nginya mugithi na vote na ni mwaga guthura mundu wa UDA ri hena uhoteku indo ici ni gukiehera kana maundu maria murereirwo ndirigwira ati nginya transformer murareherwo cia thitima so kurega mundu wa thirikari ri maendeleo maya no hena ugwati ni mekumura kana ona hihi ni mambite ni gutwira tondu andu ngiri makoretwo makiuga ati tutige gu celebrate hindi iria a constituency irathire mwena wa mung'ethaniro kuria gutari na indo tondu indo cikina thirikari no tugutithio ro hanini tugucokeria thutha wa ndagika imwe na no turekere message tugicoka tuguthoma ndumiriri yaku. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247.
This July, get ready for stories that will make your heart race. From love and passion to secrets and lies that can ruin everything. Catch the sizzling episodes of Sins and Roses at 4 p.m, Domenica Monteiro at 5 p.m, Be My Sunshine at 6 p.m, and Avenida Brazil at 7 p.m, Central African Time. Only on Novelas Plus. Tariki 22 na tariki 23 Julai, kambuni ya Pwani Oil na Kameme Kayuka Muingi nitugacerera matura ma Murang'a kange makunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria. Nitugoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly maria makoragwo mari soft na magatigira ng'ombe yaku nirakamika na njira njega o ati ona ndingihitha iria. Oho, Pwani Oil ni magakurehera supplement ya Ama Energy iria irahe ng'ombe yaku hinya. Supplement iria iteithagia ng'ombe yaku ikagia na hinya wa mwili na oguo ikongera production. Wewe watia? Magwethete. Niĩ ndĩ haha no kũharĩria thani. Ici reke ngwĩre. Irauma mwaki. Wa mwambĩrĩrio nĩ Kĩgoco Monday. Tukagoca na tugathathaiya watheru. Naguo muthenya wa keri tukanyitanira na mashabiki aitu imwe kwa imwe goko studio. Ono horo ya kukureheire ndigana naguo. Ndigana naguo. Ndefu kora tije gucera na andu matari mitoto. Naguo wa gatatu tugakurehera bandi imwe kwa imwe goko studio. Warero sinetene. Naguo wa kana nyimbo ni cia makinya mana hau kabere. Ugetia na niĩ ngaguthakira. Naguo muthenya wa gatano nyimbo nacio ni cia makinya mothe. Wako wapi wale walisema tuta? It's DJ Curtis. Cihanda thaa 5 nginya thaa 7 tabarĩinĩ ya kũrekereria kodi gũkũ gwa Kameme TV kuriumaga mwaki. Nyitanagĩra na ithuĩ tukirekereria beat nacio vibes cikambatĩra ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV. Haya, karibu tena. Origi ino ni tabarĩra itu ĩrĩa gũkinyagira kũhĩtũkĩra mitambo ya Kameme TV na Kameme FM. Na tutanacokereria mĩario-inĩ hena ndũmĩrĩri ndĩnacio. Ndũng'ũ wa Nyambura original wĩkũrũ mũno wa Thĩka ũraiga geithia gĩtungati twĩ hamwe mũno. Hena Ngora wa Thĩka geithĩria JM wa Kisasa mwĩre Kĩrĩma wembe utakuwa huo. Mũthuri wĩtagwo Wanango no wakũrũ mũno wa Naivasha. Araiga geithia Senator Methu mũno mwĩre nĩ arutĩte wĩra mwega wa rũrĩrĩ. Bruno ngucia yaku nĩ ndathoma. Hena Karis Masharia geithia gĩtungati na pole kũrĩ family yao ya James Muigai. He was from my sub-location. Okay. Na aingĩ arĩa mathiĩ na mbere na gũtwĩkĩria ndũmĩrĩri. Wa maĩ mũhunjia wĩ kũrĩa mwena wa Karatina mũndũ wĩtagwo Maina mwendia wa indo cia thitima kũrĩa Zambezi arari ũhoro wa mĩario ya county commissioner. He mĩario ndĩraiguire ĩgĩkuruhanio na county commissioner ĩrarekereirio nĩ councillor Njohi ngwĩciria no wa gĩcigo gĩa kwanyu. Icio nĩ ndũmĩrĩri imwe tu cia nyingĩ iria twĩ nacio. No reke tũmbe tũcoke ũhoro wa gaka kaũndũ ndakũria na tũgĩũka kũrĩkĩrĩria na tũya Karau. Hena maũndũ merĩ nĩ ngwenda thutha-inĩ kũmenya ũhoro wa IBC tondũ nĩ moiga IBC no mũtiramĩhoka. Rĩu nĩ mũrambirie kũmĩhoka thutha wa Karau nĩ ũgũtwĩra baadaye. No kwa ihinda rĩrĩ indo nĩ ciakĩrehwo nginya boti. Ndaiguire nginya thaburia by the way atĩ nĩ irokaga na matangi ma maĩ. Gũtirĩ kĩndũ gĩtarehetwo na ũguo gũkũgweteire. Thaburia no cikĩe gũcoka. Mbere mũno rĩ. Yes.
mbere muno nĩ mbeca. Okay. Mbeca iria Ndoro Karau maraheagwo rĩ, ona ndĩ mũtongoria wao rĩmwe ndĩrathiaga ngoria Patrida wakwa Rigathĩ wa Gachagua atĩrĩrĩ, mũnene thabarĩ ĩno no tũkũrĩkĩrĩria wega nginya onani mwenyewe ndandũmũcamaria akamũria andũ aitũ akanjĩra rũrĩrĩ rũrũ ndĩrũĩta rũhĩ rwakwa na ndũkagĩa na wasiwasi. Andũ aya nĩ ndĩmoĩ, and let me tell you Gatonye, ta mũtongoria wa andũ acio a gĩcigo gĩa Nyandarua na seneta wa andũ a Karau, o ũrĩa nao manjĩtaga gĩtungati kuma ngoro-inĩ na ngaigua wega, onani kuma ngoro-inĩ yakwa niĩ ndaigua andũ acio a Karau nĩ marandeithirie mũno mũno mũno. Nĩ maranjĩkĩrire manjira na maranjĩkĩra ũrũme mũno na maratũma njigue piu atĩ onao nĩ itungati, ona korwo nĩo marĩ mbunge mũthenya wa kũingata Gachagua matingĩamũingatire. Korwo andũ acio a Karau nĩo mathurĩtwo mathima hĩndĩ ya finance bill, ciana itingĩakuire tondũ matingĩaikirie kura ya finance bill. Icio rĩu nĩ itungati cia rũrĩrĩ na nĩ iratũthondekeire space njega mũno bara-inĩ ĩno ya kũingata William Ruto. Andũ a Karau mekũheo chapter ng'ima kana igĩrĩ tondũ o nĩo maronanirie atĩ ũngĩiya mũici ndũrĩ kũndũ ũngĩtwarwo. Mũthenya wa nomination ya kĩama kĩa UDA mweri 8 rĩ, andũ nĩ maheagwo mbeca ngiri. Okay. Nĩ mathiĩ magathurane na makĩrega kumĩra. Rĩu cibu mwahũrĩire thimũ akĩnjĩra atĩ niĩ ndĩna mbia haha, ndĩrenda andũ mathiĩ magathurane no ndametĩra mbia gũtirĩ mũndũ ũroya. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mbeca cia siasa itirĩ cĩnji na itirĩ audit, weikara nacio wetio rĩ na gwĩtio rĩ wĩgune nacio. Noguo noguo cibu ekire njĩrie thutha wa thikũ ithatũ akĩnjĩra atĩ niĩ ndiĩ mũndũ ũrĩa ũrahũrĩra thimũ rĩu no hũthĩre. Ngĩmwĩra gũra kĩrĩa ũkwenda. Indo icio ciothe iraheanagwo rĩ, itiraheanagwo atĩ tondũ andũ a Karau nĩ mendetwo nĩ Ruto. Tondũ korwo nĩ mendetwo nĩ Ruto rĩ, nĩ anga mahete mbere yake araho ũguo nĩ tondũ makĩrĩ ũguo. Indo ici korwo nĩ project rĩu atĩ tũkiuga nĩ ihinda rĩa Nyandarua atĩ Ruto nĩ aronire tondũ andũ a Nyandarua makĩmũthurire na gĩkĩro kĩnene mũno nĩ eciria kũmacokeria guoko rĩ, nĩ ingĩraheanagwo Kĩbĩbĩri, nĩ ingĩraheanagwo Kĩnangobu, nĩ ingĩraheanagwo Ndaragwa, nĩ ingĩraheanagwo Njororoko. In fact atongoria ambunge acio a constituency icio ithatũ acio niĩ ndĩ senator wao, I'm very disappointed in them. Disappointed tondũ rĩrĩa Kwenya aretĩkĩria transformer irutwo Magumu, irarutwo Magumu itwarwo Kĩnangobu, itwarwo Karau, Magumu nĩ Kĩnangobu, ũkaheana transformer irutwo itwarwo Karau, ithiĩ ikahenia andũ a Karau, na nĩ ũramenya piũ a transformer ici ti cia andũ a Karau, nĩ irecoka ciokio Kĩnangobu rĩ. Ithuĩ we ndũkĩrĩ mũtongoria mũru mũno. Rĩrĩa mũcere kũrũgama mũcemanio-inĩ akauga atĩrĩrĩ, ngwenda gĩthomo mũthure mũndũ ũyũ wa Ruto nĩgetha gĩthomo gĩa gũkũ kwanyu rĩ gĩtuĩke gĩa tũhũ, na we gwake rĩ kĩrarĩhio 7,000. Ithuĩ ndũkuona mũndũ ũcio nĩ mũndũ wĩna meciria matarathiĩ na njĩra njega tondũ rĩrĩ, nĩgetha twĩtĩkie mũndũ wa thurwo nĩ gĩthomo nĩ gĩkorwo gĩa tũhũ rĩ, ndũkĩagĩrĩirwo kwamba gũthondeka gĩa gwaku gĩkorwo gĩa tũhũ, nĩgetha ũkeraga andũ atĩrĩrĩ mũthure mũndũ ta niĩ nĩgetha kwanyu kũhana gwakwa. No ndũngĩkiuga atĩrĩ gĩthomo gũkũ gĩgũkorwo gĩa tũhũ na gwaku nĩ kĩa 7,000. Rĩrĩa Gachagua kũrũgama mbere ya andũ akauga atĩrĩrĩ, George Gachagua ndirĩ kana no ethere rĩtwa rĩngĩ Iga ndaimaga mũciĩ na mũnjia ethere rĩtwa rĩngĩ etagwo Konia kana etagwo atĩ George Gakonia kana etagwo Gatũ. Rĩtwa rĩu ndũngĩkorwo atĩ ũmwe nĩ gĩtungati akarĩkia nĩ mũndũ mũtongoria witũ twendete wa rũrĩrĩ, ũgacoka ũkaheo rĩtwa atarĩ yake, nawe ũgakorwo wĩ mũndũ wĩ mwena akauga atĩrĩrĩ mwathura thirikari rĩ nĩ mũkũrehe maendeleo. We mwenyewe twarũgamire nake na Ruto handũ etagwo Shamata, akĩranĩra barabara kuma Shamata gũthiĩ Kariamu rĩ nĩ gwĩkĩrwo rami. Ndũrandemeraga atĩrĩ nĩgetha njĩtĩkie biũ ĩkamagwo ĩrĩa ĩ Njoku rĩ, tondũ Faith augaga ĩkamagwo ĩrĩa ĩ Njoku rĩ, kwanja maratwĩraga atĩ thurai thirikari rĩ tondũ ĩkamagwo ĩrĩa ĩ Njoku. Ngamoria atĩrĩrĩ nyamũ ĩno yanyu rĩ ĩ Njoku mĩaka 4 ndĩrĩ yaruta irio na gĩkombe, no nĩ mũratwĩra harĩ mĩeri ĩno 7 rĩ nĩ tũgũkama. Ona gũkorwo no gũkorwo ũgĩkua andũ tondũ matakĩrĩ na meciria rĩ, mĩaka 4 rĩ mũtikaĩ Njoku ndĩrĩ ũmwe na gĩkombe kĩa iria, no mĩeri 7 rĩ nĩ werwo nĩ kuma iria. Rĩu kuna macio nĩ matatwarana. Rĩu njĩraga Gachagua atĩ nĩgetha twĩtĩkie ngũmwĩta atĩa rĩu tondũ rĩtwa rĩu noguo no gwĩtagwo koguo gĩkana nĩ arĩ rĩngĩ. Okay, reke ndĩmwĩte mũmbunge wa Ndaragwa. Rĩu mũmbunge wa Ndaragwa ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ nĩgetha njĩtĩkie biũ atĩ ĩkamagwo ĩrĩa ĩ Njoku rĩ, barabara ĩno ya kuma Shamata gũka Kariamu rĩ nĩgerete Kĩbĩbĩri.
kibebeli ni kwa jiko amuheana gitungati ni gatwitikie biu kama gwera njoku ri miake kuma Chamatai wakinya kaka haria beacon ya kibebeli yanjitie ri ndigakwo ito rocio makire opposition ni ithuĩ tũtirerwo andũ arĩa mathirikari nĩo mekũrutĩrwo wĩra yakinya hau ri ndigakwo no Faith ainũkaga agerete ndoro igũrũ we mwenyewe ageraga ndoro igũrũ mũkamia njorua ũrĩa kamageria njoku aragera ndoro igũrũ gĩthomo kwa mũcira ri nĩ 7,000 kũrĩa gwitũ kĩna ngobu ri maũndũ marĩa rutweranĩire ri matirĩ mahinga no nĩo mararĩ na mbe ĩmwe tarĩu Konya aikarire mĩeri iyo kũruta Kanjuĩrĩ nikio kĩratũmĩte amenye mabu tukĩhũrwo Kanjuĩrĩ no ũraugaga rĩu Kanjaũ ambatĩrai ĩno rĩu harĩa Kanjuĩrĩ gerai kona ĩno rĩu harĩa hangĩ gerai mwena ũyũ indo icio ciothe ri iraheanagwo ri yes botire ho by the way nĩigua nĩ irathire nĩ thiu nĩigua nĩ irathire nĩ twekire atĩrĩrĩ nao nĩ ogĩ mũthenya wa celebration ngwĩcia nĩguo macikuire ndũĩ ko ti hĩndĩ ĩyo itingĩathire rĩu mekire ũtukũ ũcio rĩu ithuĩ twĩ gĩkeno-inĩ rĩ mbũti igĩkuo tondũ na ithuĩ twagĩkenire mũno mũkĩina kũrĩa rĩu nacio mbũti nĩ gũthiĩ irathiĩ koguo nĩ thiu tondũ nĩ mamenyaga atĩrĩrĩ nĩ kũhundu wink gwĩ kĩndũ gĩtagwo kũhundu wink nona mũndũ akũhe irio wĩ mũhũtu akũhe irio wĩ mũhũtu ũgĩthiĩ kuoya wanjĩrĩrie kũrĩa rĩ agatuĩra mata dignity ya rũrĩrĩ rĩ ndĩngĩiganĩra kĩndũ o gĩothe okay there is nothing that you can exchange with the dignity ya rũrĩrĩ atĩ mũndũ ete rũrĩrĩ rwanyu auge atĩ gĩkũyũ kĩhana maraya kĩendete mbeca gũtirĩ kĩndũ tagĩkĩhe aya ũngĩmahe mbeca rĩ no magũthure nawe mwenyewe tũkĩmũthura rĩ gũtirĩ kanyamũ gake twarĩte in fact nĩkĩo ũraigua andũ makiuga atĩrĩrĩ rĩu nĩ kũredeem tũraredeem Bonga Point kũrĩa twamũhete 2022 rĩ mbia ici atũheire rĩ nĩcio cia hĩndĩ ĩyo kaũndũ kangĩ gaitũ angĩenda rĩ transactional rĩu kũrĩa kũrarĩ kwega mũno maũndũ marĩ transactional nĩ thogore wetwo rũmba rwao rũinagwo nĩ gũcenia na mũcina wenda nyine rĩ nĩ ngiri okay haya ũngĩkorwo nĩ ũkwenda nyine na njĩkĩre ngobia rĩ ĩngĩ wenda nyine na njĩkĩre ngobia na njoe twara twĩrĩ igũrũ rĩ 5 ona 25 na ndũkahere Karaũ ũngue na ngari ũndware Acacia na ũngue na ngari ũndware Naikuru Karaũ tũtirarĩria Karaũ ndikonwo nĩ andũ na rĩu kũrĩa na maheagĩrwo nja rĩu ona kĩrĩa kĩa ciranda andũ acio gĩkarehe thĩna nĩ rĩrĩ andũ acio rĩu ona ndũngĩmenya nĩ amegũthiĩte ĩ tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno a Karaũ rĩu nĩ ndĩendaga ngarora mbica-inĩ cia andũ acio a UDA nĩgetha menye atĩ nũ ũthiĩte no ndũngĩmamenya tondũ mayo tũkũbia tũu rĩ mũndũ agekĩra ũũ ũroya twara twĩ ngũbia thiĩkĩte nginya haha maitho-inĩ rĩu rũtirĩ mũndũ ũrakuona rĩu no twara twĩ ũkĩoya igũrũ na makĩinũka nĩ ciatetwo nja nĩ marĩ ciatetwo handũ ona hamwe wa mbere tondũ nĩ maheanaga ngũbia rĩ matukũ marĩa ona arĩa mũratũma mararĩ kũrĩa Karaũ andũ a mohoro mararĩ kuo rĩ ũrĩ wacemania mũndũ na ngũbia kau na nĩ maheanĩte ngũbia kũigana tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩũmĩrĩria kumĩra na ngũbia ndaiguire andũ acio makiuga atĩrĩrĩ ira atĩ andũ arĩa mathurĩte mwena ũcio rĩ nĩ maraikara na hau actually nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Itumbĩ ona nĩ ngwendaga gũkũria ũguo nĩkĩ kĩratũma mũkĩrĩre andũ first atĩ nginya maraire borithi arĩa mararĩ mwena wa UDA first rĩ ona korwo no twende kũmahũra rĩ andũ acio rĩ tũtingĩmamenya tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩrathurire UDA akĩendaga kũmenya rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩendia rũrĩrĩ akĩendaga kũmenyeka gũtirĩ mũndũ ũngĩũmĩrĩria kuga atĩ niĩ ndathi kwendia rũrĩrĩ ũguo na andũ marathurire mũndũ ũcio rĩ nĩ andũ mathire na thiri mũno andũ mathire na thiri mũno makĩria wa kerĩ rĩ nĩ ndakwĩra kura ici 5,000 rĩ ti cia Ruto okay mwanake ũyũ ithuĩ to witũ mwanake ũcio nĩ mũrata wakwa mwanake ũcio arutaga wĩra obici yake araho harĩ andũ mangĩkĩona atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ ithuĩ tũrarĩ nake obici angĩkĩona gĩtĩ gĩkĩ rĩ ahota gũtũcokia no kwĩna hostility ya andũ arĩa maretanio na UDA gũtirĩ kwagĩa hostility ya mũndũ wa Nyandarua na mũndũ wa Nyandarua okay throughout this time bara ĩyo andũ aitũ mahũrirwo handũ hetagwo Royo rĩ mwanake wĩtagwo Baroteri wa kũndũ gwĩtagwo warĩ MCA kũndũ gwĩtagwo Rũriĩ rĩ mahũrirwo na mwanake ũngĩ wĩtagwo Mbogo MCA wa kũndũ gwĩtagwo Werũ rĩ na mũirĩtu ũngĩ wĩtagwo Kandogo MCA rĩ makĩhobanĩrio rĩ wĩtĩkie kana ũrege maikarĩte metha ĩmwe makĩnyua cai na mũcina okay maikarĩte metha ĩmwe makĩnyua cai na candidate ũcio wa UDA because we are one people okay niĩ gũtirĩ mũthenya no mwendera umĩre kanua gaka gakwa
karitie kiugo kiuru kia mwanake ucio toro mundu witu no mwena athiete mwena muru in fact no uria mundu aturagio akahingishwa agathie mwena muru so aikorwo we mwenyewe candidate tutirae na thina nake ri aria maramusapotaga ri tugigia na thina nao amwe a andu acio maramusapotaga ri na ndionire mundu mwandikite haha ri ati mobilizer ao agituo gitagwo mugumo ri gituo gitagwo mugumo ri mari aranji gwakwa raiwa ni mobilizer kono marahurwo no metikire guka sure koguo teke dina gia anja njega so guthie mung'ethaniro tukoretwo tukirwo ni ugwati maendeleo ni mekura Karau mureragirwo project cia 14 billion iraregwo ndagucokeria na gukwira atiriri wa mbere na by the way turi hau andu ngaigua makiruma andu a Karau makoiga ati andu a Karau ni akigwo no atongoria ma thirikari maregire mena ciugo ta ici well andu a Karau ri riu kwiragwo atiriri mucera na mukundu akundu katake ni undu uria ruto tumenaga na atunyarara ri andu macera nake no nginya hingo ciothe maikaga magitumenaga na no amenya andu acio maikaraga makaigua makahana ta matari a nyumba itu imaikarania na mundu ucio makahana ta matuikire aruguru makamenaga mundu akamena nyumba yao project yo the budgeted for ina mbeca cieho cia budget okay na mbeca cia budget ri muikia wakuru wa Karau ri ni mundu ukiri murihi wa igoti that is thing number 1 yes thing number 2 ri maundu ma mothe mareka go Karau ri mareka go gutare mubunge utiai mubunge ari muku sure aiko thirikari no ike maundu kwina mubunge gutare mubunge ri uguo gutiri kindu kingi marugamia kurutira andu a Karau wira aiko ne mekwenda number 3 andu a Karau ni mathurire Ruto first and foremost no eheretie mubunge ri eheria mubunge mundu uria we mathurire ni William Ruto uguo kumarutira wira ri it's not a favor it's a right no mamuthurite but number 4 ndagucokeria na gukuria atiriri nigetha twitikie biu maendeleo maya nie ndi senator wa Nyandarua na Nyandarua ni constituency ciothe nigetha ngitikia andu a Karau ni marekire mahitia ni guthi mung'ethaniro okay njagirwo kuona maendeleo magikondaragwo andu a Karau magatigirirwo county yo yothe ya Nyandarua ri ina constituency cigana ndano kundu kuria githomo kira ithi muno ri constituency ithano ri ni Kibibiri mwana wa Kibibiri wa day school ari hashingi magana maigana atano mwana wa Kinangofu ari hashiringi ngiri cigana wa Kinangofu ari ha ngirinya okay mwana wa Njororo kwari ha ngiri 7 mwana wa Ndaragwa ari ha ngiri 5 no mwana wa Kibibiri kwa mubunge wa opposition ari ha shiringi 500 okay in fact ciana irakira kuma Karau igathi guthomera Kibibiri ciana iria ikuhiriire Kinangofu mwaka-ini irauma Kinangofu igakira igoka Kibibiri uguo ni kumaanisha mundu angihota kubanga githomo giake wega ri ungirora ranking ino irekiritwo ya abunge ri abunge ri othe mararankitwo kuma namba 1 nginya namba 10 ri nironire mubunge wa mwana wa thirikari John ni amung'ethaniro sure riu kwenya rauga atiriri muthure mwanake uyu ri ega ngamufundithie wira ranking ya Infotrack ri arari namba 288 out of 290 aracindite andu igana riu ri mundu ina iri no renda guthomithia mwanage mundu ina ii aracindite andu eri acindite kiara hotoro akiri muku dararankagwo na acinda mundu ta Ferdinand Wanyonyi tondu atura thibitari no mundu rigitie ri no renda gufundithia mundu IBC mwana miukirira muno mukiugaga ni ya thirikari riu kuma maimirira ma Karau na mwahotana Karau ni mucenjetie rugweto IBC urera ira conductire githurano Karau ri first ni I'm half-hearted about half-hearted yani maoni makwa ma IBC ri mena mithia iri na ni gukwira niki wa mbere andu aria turari nao kuria Karau matongoretie ni Arau witagwo njira-ini ri na Pius akera marari nao ri they were very very determined ku conduct githurano kiega a free fair credible election they were very determined ona kwaumira tu maundu tunini uguo ri chief agent witu ahurira Arau ri kaundu kau ga address very quickly for example githurano gikianjiriria rucini ri ni anga ni kwaumire gacakiro kaugite ati agent yothe no nginya maneane copy ya ID no ngirora checklist ni ya maundu maria agent yagirwo kuona muri hatiari kindu ta copy ya ID ni uyu agent maingagira kirathi thinacara so ungitia mundu kindu atauma nakio ri na ni thinacara tarungitie mundu copy ya ID ne kundu gwitagwo kwa bora ri kana kundu gwitagwo kangathia ri
kana kundu gwitagwo kihoto kana itua icio cikire kundu thiini muno mugatheka mukindu kiandu bari na ni rucini thinacara ri angiruta gukibande ta kiu ndu marabatie kwiroira so githurano kiota kwanjiriria andu matai na ki matai na agent no chief agent witu ahurira ara ucio wetagwo njira-ini ri communication igatumwo immediately kero atiriri andu acio matigetio ibande tona argument itu yari riri aiko biu murabatara gibande ri mutigituhe nginya thaa imwe kana thaa igiri kwa hingurwo ri tukineana ibande tondu tugithii kuhura copy kana gikunengere gia original ikarage na kioi riria kuri hingurwo ri ni guthi gurutithirie copy so nie ndarora ri ni mari na intention njega ni mageretie muno gutindikwo ni thirikari ameri thirikari ni nigetha githurano gitikatarwo immediately mendaga gwakinya 5 ri madiri ndari methirukithio guo riu mundu urenda guthuku methirukithio guo nigetha gikianjiria gutarwo ri gikinyio tuku to andu aya nikio mekagira mask magatigia haha ri to guti mundu urenda kuoneka na maitho tiga kawaji kuomeririe kumira na mikora akiumira akionekaga ri aria ingi ni mendaga kwihitha riu mendaga gothe nginya bunge nginya andu othe riu aria mikora yothe nginya aria mahithite girigiri ri gatuma kaingira ri othe mahofanirie constituency no nao PO makiuga watho ugite twahinga gituo ri twanjirie gwikate gutara gwiciria gwikinya thinacara ri thinacara na nuthu ri ituo gicunje kia 90 hari 100 ciothe ni ciarikitie gutara na by the way andu ni determined kwigitira ndiwe kana wonire riria andu monire riu ni guthukire biu andu amaroka na meciga makirathaga mundu auma gwake na kang'eri akarekia muti wake angikendia mbeca muthenya muna athomithie mwana akarekia mwena uyu na wa mwena uyu ndarorio kana kurekio rwira communal ndarorio kana muti waku urekio ukarekio nigetha riri andu amage gwa kugera ukona mutumia wa miaka 60 akuite kihiga hengete kihiga agithie kuhinga bara nigetha andu acio mage gwa kugera no riria twathire kuya certificate ri commissioner omwe wetagwo Nur Hassan ri na ndahe kanya ugithwa kamĩario yakwa ni ndamuririe augire atiriri the election was peaceful but there were just a few incidences ni ndamuririe atiriri agikorwo bare yo andu akarau mahurwo ameta a few incidences ri mukuhota atia ku guarantee mwiki wa kura ati ni mukam provide security that is thing number 1 thing number 2 andu acio tarunde ne matangeririo aji kwa muhe nginya makimuhura fine ono tuga igoti ni yakirugamire nake na aji kwa muhe ugire atiriri mundu tari wa karau ri ndagaikia kura karau no na ndathikiririo atwiririo cira na ataguthikiririo no watho ni ugite atiriri ma minister ri matigage campaign turahitirwo gatonye muhitiro tari wahitwo ni andu minister itago ari sari kuo neguo minister itago Kabogo ari kuo neguo minister itago Rikinya Njui ari kuo neguo minister itago Rebecca Miano ari kuo neguo minister wa Girigasha ni okire Kagwe ari kuo neguo minister uyu witagwo Salim Mvurya ni okire kuruguria marathon one of the days tiguo acio ni minister igana atandatu 6 out of the 22 ministers PS wa farafara ari kuo PS wa migunda ari kuo PS wa marima turigiceirie ari kuo PS wa mai ni okire PS wa ohana boti itago wa blue economy PS roge witagwo muhia PS wa agriculture ni okire PS wa transport witagwo Dakar ni okire muthenya kuruguria mugithi PS aria maokire mari about 14 national andu metagwo state officers matiagirwo gukoma makiengage campaign ini no ona minister ekite nginya mbica yo marekate tugazi tukiheana na twa thirikari ri turaheanwo ni candidate wa kiama kimwe manyitanire na mundu wa thirikari angikorwo ti voter bribery ri open voter bribery you can actually see it tiati ni undu ati muhithe na hau ona matirahitha na hau mikondoro yandikitwo GOK ni ona biu mukondoro no wa thirikari no tondu kwina githurano karauri mundu akirwamba na mikondoro ni ndirire mundu wothe wina ko kwa hota acokie kuri thirikari o mutore thibitari indu ni ya thibitari tondu no rega githondeketwo ri tiga gukomwo ni andu eri in fact ndeigua mundu wothe wina kanyamu kamukondoro kau ri kau na gaguthukia micinde cia ira mutu enda kunina ruriri
Tũgatigĩ komwo nĩ andũ erĩ rita rĩmwe. Mũthuri akoma kinya thaa 6 cia ũtukũ, ake mũtumia akoma na shift kuma thaa 6 nginya rĩrĩa kũrĩkia. But the point is mũgũtwa thibitarĩ ya Karau. Ya Karau tondũ rĩu ũgĩkomera mũkondoro wa mũrwaru rĩ, na nĩguo la gũthondeka rũrĩrĩ rwa rũciũ rĩ, nona rũrĩrĩ rũu rũtingĩkorwo rũrĩrĩ rũrathime. Okay. But the point I was making that IBC blatantly nĩ marahingire maitho muno aya megwĩtwo Ethecon, maũndũ marĩa maroneka open atĩ nĩ kuna watho. IBC o ĩno rĩ nĩ yarahingire maitho gũgĩkwo open violence open, na wenyewe wa marora rĩ script ĩno yao yathondeketwo ũguo Ethecon auga gĩthurano nĩ gĩgũtĩrio rĩ, you could actually see where it was leading to. Tondũ nĩũrona mũndũ wa Karau ndararũa na mũndũ wa Karau, no kũrĩ andũ mararutwo nja uka kũhũra mũndũ wa Karau. So nĩ ũramenya mĩario ĩno ya Ethecon rĩ nĩ mĩnyitithanie wega ũngĩmerora nĩ mũkwa ũmwe na mĩkora ĩno ĩroka. However, let me give hope to the people of Kenya. Okay. Let me give them hope. IBC, much as they will be biased, marendekana o kũdeliver mathandũkũ na kũdeliver kura. Okay. Ciakinya gĩtuo mwaigua nĩ ciakinya gĩtuo. Wĩra wao ũgakinya hau. Okay. Wĩra wanyu nĩ mũthenya wa gũikia. Mumĩre inyuothe na mumĩre tene. Muthii mũcikie such that nona icio cia Karau ũrĩa tũracikĩtio na mũndũ angĩenda kũiya rĩ itingĩaiyĩkire. Tondũ constituency rĩ, constituency nĩ andũ ngiri 70. Andũ amwe maumĩte gũikia nĩ ngiri already nĩ ngiri 41. Ũguo na mangĩrongereire kura ingĩ ngiri 30. Igũgĩtuĩke mũndũ othe nĩ ikirie. Already nĩ tũrahotete. Okay. Uguo wa mbere nĩ andũ maumĩre na maumĩre othe. Na kure na ya Mũgĩkũyũ. Kure na Mũgĩkũyũ. Niwe kũrehe deliverance na nĩkĩo raigua andũ acio makĩruma na ũguo. Kure na ya Mũgĩkũyũ to Mũgĩkũyũ nĩ yaga gĩthurano very serious rĩrĩ. Nikĩo William Ruto hellbent gũtigana ya mĩatũra. Ndeto icio raigua cia Mount Kenya East na Mount Kenya West. Yes. Itirario atĩ tondũ ũndũ ũngĩ. Tondũ nĩ aramenya atĩ kure ĩno ĩikĩtio ĩmwe. Egũria atĩrĩrĩ, Raila ena kura 1.5 million kuma gĩcigo kĩmwe. Ruto ena kura 3.5 million kuma gĩcigo kĩmwe. Ici nĩ kura milioni 5 cia gĩcigo kĩmwe, 5 million. Kura milioni 5 ihũrĩtwo gĩkabũ kĩmwe rĩ, na Ruto acindie na kura milioni 7 rĩ, kũharĩrĩra kura milioni 2 rĩ, nĩ wĩra mũritũ ũcio. Akĩrĩ ũcindani warĩ ona kura 200,000. No, ona ndauga atĩrĩrĩ. Oya toto. Kura milioni 5. Okay. Kũharĩrĩra kuma kwa Ikamba rĩ, kũharĩrĩra kuma kwa Baruhia rĩ, ona tuge kwa Ikamba tuheo nuthia iria ciraikio, kwa Baruhia tuheo nuthia iria iraikio. Already kura nĩ cihũrire. Ũguo William Ruto nĩ aramenya kura ĩno ya Mũgĩkũyũ ĩikĩtio ĩ hamwe. Na nĩkĩo rĩu nĩ ũkuona. Yamaiguire makiuga atĩrĩrĩ, tukĩrwo atĩ president ndarabatara kũhotana na kura ya Mount Kenya. No ahotane atarĩ nayo. No ndarĩ ahotana atarĩ nayo. Kuma rĩrĩa twaheirwo wĩyathi. Kuma 1963 rĩ. Rĩu no iria ciĩtagwo philosophy, fallacy and what have you. Kuma rĩrĩa twaheirwo wĩyathi rĩ. Kenyatta athanire na kura ya Mũgĩkũyũ, Moi athanire na kura ya Mũgĩkũyũ, tondũ ona hĩndĩ ĩyo ya Moi athanaga na kura ya Mũgĩkũyũ tondũ amba akaigaga Mũgĩkũyũ harĩa ya Kĩbakĩ, akaigaga ya Matiba harĩa, akamĩgayania. No ũyũ noguo arageria. Aige kura ya Mount Kenya East harĩa na kura ya Mount Kenya West. Na andũ othe nĩ andũ amwe. Na strategy ĩrĩa kũhũthĩra rĩ, going forward, tau nĩ ũkuona mbunge acio ũrĩa ndĩraigua to no tũgũkĩigua rĩ, arenda maũndũ merĩ, amwe amatindĩkĩrĩrie moke gwitũ, o makĩmenya nĩ andũ ake, mũndũ ekĩrwo shati ya green no thĩinĩ na ya yellow, no na ithuĩ rĩ acio nĩ maitho nĩ mbaka. Kwanja niĩ ta niĩ na Rigathĩ, thakame ya tũkunda ngũtũme na tũkonia ndĩmĩnungagĩra haraihu mũno. Tũu nĩ tũgogo twĩkĩre rangi. Tarĩkia tũke hau ũguo. Kenya mbendĩkie. Tũu tuothe nĩ tũgogo tũhake rangi. No maroigire atĩ mena itangatho. Nĩho ndĩroka hau. Itangatho rĩu ti ndĩragĩkũhe mbere. Nĩrĩo ndĩrakũhe mbere. Rĩ maita matatũ nĩho ndĩrakwĩra. Wa mbere rĩ, arĩa maugaga atĩ o matigĩtũhũra mũno rĩ, hena green, amber na red. Hena arĩa maugaga atĩ o matigĩtũhũra mũno rĩ, atĩ acio me haha gatagatĩ-inĩ rĩ,
acio riu nio marerwo atiriri riu amucira andu ta mundu uyu wa kuria Thubukia acio matatuhura muno mundu tuigana ona lukewarm kidogo acio lukewarm let me call them lukewarm makerwo ati ona komwina shati cia yellow ri tukumwethera shati cia green mwambe muingire kuria mwathurwo ri mugicoke iyo ni strategy ya mbere iyo ni strategy ya mbere muthie kuria no muri kuria ri mwethe gacira kanyu ka guthurwo mucoke mwike ate muhunduke na riu acio no turakemenya acio ni undu wa mbere tondu andu aturenda kana tugicuria Ruto ni nyoka na matumbe mayo tothi no twina guo ri tiga ni mbunge aya ri tutingiri haha ndagucokera ndakwira atiriri tiga ni Faith Wairimu agitaona na mucira na kwenyari anake acio memo cari makuite ri Ruto ndangira makinyirie tondu ndangira menye kuria kumaruta no mundu uramuonia tucira twamikira ri no andu aya ugo tungimahe kanya ga gucoka ri no takuona Ruto no tumuhe tigiti wa DCP ndakwira maundu matatu wa keri megwitua na marakario ni Ruto ime tu ithu ni twarakario ni Ruto na ni turonire riu ni tuguthondeka kiama gitu riu ni tugukona kiama gitu na ithu ni tuguthie tukanegotiate na aria angi tugukorwo tu independent tutire mwaho uyu na tutire mwaho uyu umone abunge acio othe metha kama kao mekugaga kana independent ithu riu turario horo wa Muikuyu tu independent mathondeke riu kama kao maingire riu kama kao ni megwetherwo riu kama no andu aya mundu uyu atone ame yake magake ni kirakwira ni githikira ni kinungu ri riu amethere kama kao wagatatu ri ni egwetha tuhuru baru tungi cia maingi riu twama tungi ni urigwa kama kahu kana hau kaigwa kama kahu kana hau Murang'a kaigwa na hau Laikipia kama kahu kana hau twama uguo riu karo waturora kaigwa no turauga one time no one time cosmetic riu cosmetic ni no nyamu hakerangi no thiini wayo ri no nyamu yake no nyamu yake athondekete no riu akauga atiriri tondu kuria ni kuhiuhire muno ri kama kangi hau na no kuona kirugamia tu mundu so idea ni kugaya kura ya Mugikuyu ona no kuigwa kirugamia tu mundu yo atani ukaigwa umethu ni watukire popular muno ri katugwethere milioni 1,200,300,500 ri urugame giti ya president no kuigwa andu angiri makiuga ni makwenda riu tondu mamenya atiriri Rigathi haria ri ni agitongoretie na kura milioni 5 kura ici cia milioni 5 cia Rigathi ri nicio arageria na njira ciothe gutigirira ati ni atahia ngiri 100 haha ngiri 500 haria ngiri 600 haria uguo aruku aria ihoro wa Mount Kenya East ngania inyuthie imuge mwe one time na njira ingi ona kaigwa ngi uguo na kio kuona ona munene rimwe akimakania tondu rimwe mundu ni ekaga uru atekumenya riu governor wa Murang'a nui atigirie hanini gwika uru githurano gia Karau githurano kiega atigirie hanini gugithukia agiciagia ni wega areka agiathukire na ki agiathukire tondu riri bare wahurirwo Nyahururu ri yabangitwo ahurwo kuria gwitagwo Ngorika nigetha githurano gitirio yani very simple and ati ndi undu ranidi indathire Nyahururu koguo ithe ndathire Nyahururu Nyahururu kada huriro ukihurano bare yo yari ahuriro ithe ndira guka Ngorika o andu acio mamuhurie mari mamuhurire Ngorika mamuhura kwirwo atiriri bare ya Ikarau ri nene muno githurano gitingikika na ethe kon ni amenyete tondu nikio aritie muthenya umwe mbere akauga kwina bara Karau na tugatuithwo mandi so ni mamenyaga andu aya arija mwananchi moka Sunday ri ni makahurwo bara iri mundu ageka uru ringi atekumenya so therefore ni ngenda kuria andu aitu othe Mount Kenya yothe handu ya ruma aria me andu nyumba itu aria me guku Mount Kenya na aria menja kura itu twetikira tumihure handu hamwe na tuigata mundu uyu namba 2 mwitikire tukorwo twi kiama-ini kimwe kia ruriri na ni commitment yakwa gatonye my personal commitment ta secretary general wa kiama tondu ni tuiguithania tugukona kiama kimwe kia ruriri we shall conduct a free fair credible accurate nomination na niturona ni na capacity yo hizo tiramikire kule Karau turenda kwira andu atiriri and it's very very important tondu twagena na kiama kia ruriri na ithu no nginya tuhe andu raia wa kawaida kanya ga guthura mutongoria wao ura mekwe hau hasia matone handu heria hakoragwo na nditi kidogo tureke tucoke ha MP aya uraiga mahoto gugiuka makiranie miehu mutongoria wa kiama kianyu aroiga ukai nene mugwitikirwo fata mutigoke utuku muke muthenya muhana o ng'ondu iria ciorite rũru-inĩ
so we nawe uratwira ati we secretary general designate uratwira ati amoka matigwitikirwo kana megwitikirwo kana megwitikirwo na conditions no kiama gitu gitagwo skiza ground okay thikiriria mwananchi thikiriria mwananchi na mwananchi wa Nyandarua auga atiriri ni anogetio ni andu acio so therefore ndungi kihuthika gwitura utunyariraga na gutuhura ciana taru ri tungikimwamukira taru tungiamukira Faith tuge ni agiuka ri tukimwamukire ri na yo family yo ya ciana icio arasupervise kiuragwo ri icoke irorio nako you know the laws that they have the laws that ithuĩ ta community to survey is very absolute andũ aya tũtingi matigithũkania na William Ruto koguo matikwamũkĩrwo moka matiĩkĩamũkĩrwo so ona mũtongoria wa DCP akiuga moke ti othe arera aramera moke muthenya tondũ amenya matingĩtĩkĩra gũka muthenya tondũ mũnene wao ndangĩmetĩkĩria moke muthenya kĩrĩa mendaga nĩ gwĩka atĩrĩrĩ nĩ kwĩhithania atĩ hĩ no njeterera hanini atĩ njeterera hanini in fact ona hĩndĩ ĩno ya campaign marageragia mũno kũrehe tũbeca kũrehe kĩ na niĩ hakwa let me tell you from where I sit no nyende ũmwe wa Wanjonore anjĩre niĩ ndĩrĩthie secretary general kana ndĩretha metho ndamũnengera ngiri magana merĩ kana mirioni 1 kana ngiri magana 5 kana uge attention Rigathi wa Gachagua ona menda gũtũhe mbeca nĩ mwanegire no nĩ ndĩrenda kũ adopt kĩtuo SHA you adopt mara UDA methirikari nĩ mendaga nĩ mendaga gũtũhe mbeca kamwĩra SHA mbeca ciaku nĩ cia mbeca cia kĩrumi mbeca ciaku nĩ ciũragĩte ciana citũ cia Gen Z thiĩ ũkanengere andũ a UDA and you know the good thing about democracy mũndũ wa support mũndũ ũrĩa kwenda tarĩu ona tu United Opposition rĩrĩ ithuĩ ndĩrona ciama inĩ iracindania nginya citũ cia United Opposition no ũguo nĩguo democracy yendaga bata no tũkagĩa na kĩama kĩmwe kĩa rũrĩrĩ no tũtingĩrahingĩrĩria andũ a Jubilee ye matirokire na mararũgama na mareka campaign nene mũno na marakinya harĩa marakinyirie kura iratarwo mũndũ ũgwĩtwo mũndũ wa DCP anakura 36 mũndũ wa UDA anakura 5 mũndũ wa NLP anakura 300 mũndũ wa Jubilee anakura 170 ũguo magĩikũrũkĩte no Jubilee ana 172 ũguo magĩthi maikũrũkĩte mũndũ wa PNU nake ngwĩciria ena kura ciganona na no ciama cia kĩrĩma so democracy thiaga ũguo so hĩndĩ ũkuga kĩama gĩa kĩrĩma nĩ kĩama kĩa DCP ciama ici ingĩ ta Jubilee mũraciga mũratarati cia kĩrĩma niĩ tarĩu my assumption nĩ atĩrĩrĩ ũrĩa raia ya Karaũ ĩronanirie rĩ harĩ kura 41 kwaria marĩ mahete Jubilee kura 170 rĩ nĩ mamũria kĩama kĩu ti kĩo kĩama gitũ kĩa rũrĩrĩ tondũ hena kura 36 hana kura 172 rĩ no ũgakĩona andũ nĩ matuĩte matua niĩ ndĩreciria tondũ William Ruto nĩ nyamũ nditũ mũno kũhĩta rĩ tarĩu andũ a Jubilee magĩrĩirwo gũtũteithia na rĩrĩ deputy party leader wao na nĩ presidential candidate wao rĩ aumĩte kũndũ gwĩtagwo Gĩthii tondũ wa ũrĩa nature ya politics itũ ihana rĩ korwo etĩkĩra rĩ agĩrĩirwo atindĩke kĩama gĩake kũrĩa Gĩthii matindĩke kuma mwena ũcio tondũ ngĩgĩtega thamaki ciĩ gĩkabũ thamaki itagwo iria cirĩ iria-inĩ ici cia Mount Kenya rĩ Rigathi wa Gachagua nĩ atindĩkĩte na agatindĩka ciĩ gĩkabũ and it is scientific can be seen ithe ti ũndũ ũrakĩonekire na maitho tondũ ndakwĩra na kura ici 5,000 irarĩ cia mũcina rĩ nyingĩ cia kura icio 5,000 rĩ no kura citũ ti atĩ nĩ kura cia Ruto na tondũ nĩ mũragĩtindĩkire nĩtwageretie kwaria nao tũgĩkĩmera atĩrĩrĩ twarora rĩ kĩama gitũ kĩa rũrĩrĩ rĩ nĩ kĩama kĩa DCP magĩtwara ĩhĩ reka tũtindĩke tondũ ona gĩtĩ kĩrarĩ gitũ ona ithuĩ tũreciria kĩama gitũ kĩa rũrĩrĩ nĩ gitũ kĩa Jubilee rĩu raia tondũ nĩ ĩronanirie kĩama kĩa rũrĩrĩ nĩ kĩrĩkũ rĩ na matũteithie mwena ũcio andũ a Wiper matũteithie mwena ũyũ ũngĩ andũ arĩa angĩ ũguo tũthiĩ tũteithanĩtie katũragwa mũtego-inĩ o ũrĩa tũkoragwo tũkĩrwo wale wa Kabira ndona haha katũragwa tũkĩaria ũhoro wa handũ twarie nationally tũraria sections no tarĩu rĩ tondũ kĩama kĩa DCP nĩ kĩacindire gĩtĩ Kisa East rĩ kũu akĩrĩ Mount Kenya kĩama kĩa DCP tondũ nĩ gĩcindĩte gĩtĩ haha Narok rĩ kũu akĩrĩ Mount Kenya kĩama kĩa DCP nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩrarĩa nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩnene mũno tarĩu niĩ ndĩ secretary general wĩra wakwa rĩu ũrĩkoragwo gwetha aspirants across the country hĩndĩ cia kimeke kana ndahurũka thikũ ciganona nĩ ngĩkũrũka kũrĩa gĩcũa-inĩ tondũ andũ aitũ kũrĩa gĩcũa-inĩ maroria mũgoka rĩ kĩama gĩkĩ tondũ nĩ kĩronanirie there is one thing Rigathi wa Gachagua aronanirie
agituka flag bearer wa United Opposition agituka flag bearer at least no ena assurance na no ahote kuonia andu na kana aronirie andu ati kura ciake no cio kura itangeiywo kiama gitu kia DCP ni kira approve hari by election iria ciothe tuthiete kiama gitu no kio kiama kiria kingehota gu protect kura cia itikaiywo na togu karau tutirari mruadikia tikwa munene ja hau turomire na cuje kia kura cigana 40 hari igana 40% ya kura iria ciothe ciraikirio emruadikirio na ni thini biu kura kwa karajini andu acio maratinda magitwira ukai toro na ithuĩ no ithuĩ ndora tukihota gũgĩface maũndũ ũcio na tukakĩmũface head on twĩrĩgaine nawe rĩrĩa twakinake kũrĩa Karau na by the way kwa andũ aya nĩ ũgĩrĩ nĩ mangĩathomete rĩera kũrĩa Karau rĩrĩ ndĩa mathiko make arahori andũ ngiri ithatũ marehetwo nĩ Ruto marehetwo mũndũ ngiri igĩrĩ makerwo Methũ arũgama ndakarie Rigathĩ arĩa ndakarie arũgama ndakarie ndarũgama rĩ makajikira majira nginya matindika nginya gakinya mundu ucio handu kona so icio ni itungati na itungati biu tareke tuthie kiundu-ini giki na nikio yenyendaga kuyuria uraiga gicigo giki nikionanitie wega nikiumanitwo na President William Ruto na ndomereri yo niratumirwo kuma Karau no gicigo giki nitakioimanirwo na president o mwaka-ini wa mbere tondu gwiciria mwaka wa mbere guka guthira Mount Kenya yonanitie kwa kuiganira ni yonanitie uregani Mount Kenya ni gukorwo ikoragwo editu gukenia gisiasa kana kuiganiria gisiasa tondu ona Uhuru akiuma no magite kuiganira akiriro na makinyite handu ona makirwo barabara makoiga matiriaga bara are we difficult people eno ya William Ruto ri yambiriria ha tonho wauga ri eno ya William Ruto wambe heria Mount Kenya ri William Ruto ndui bei ya maguta ri irahinyeria mundu wi Rift Valley na mundu wi Mount Kenya sure nyamu ino yarakaragia andu ya finance bill ri yahinyagiriria mundu wa Mount Kenya na mundu wa Rondua William Ruto in terms of kuhinyiriria andu ri he is very fair in terms of kuhinyiriria andu amahinyagiriria all the very evenly so in terms of his style of leadership wene mutongoria muru gweta mutongoria ri ni mutongoria muru na ni mutongoria muru across ndahana moi ahinyagiriria wandu Mount Kenya kiria gikite ri ni undu wa giko tukina bunge matakina uigiririki ri makimuteithia muno gutuhinyiriria makiria abunge kuria kungiri Western ri merwo wetangure herio gitiri maugire ona aria a opposition othe makiuga ndekweherio no aguko gwitu merwo gacagwe herio gitiri nio mari mbere gucaina okay that tells you and that shows you haria tugikinyite in terms of kubangari tajira atiriri kiria kingituma mutongoria muthure aikare thi aiguithania na Ruto atiriri nigetha kuoneke Mount Kenya ni ndakariu ri reke tucine biacara cia kwaku wewe mutongoria handu ha ati nigetha andu Mount Kenya mero nio andu aritu kuiganira ri nigetha naratibu yenyite thingari reke tucine biacara reke tucine ngari kuria Karau reke tucine biacara kuria Meru na wewe mubunge waku ugaikara hau kana ngerobeca ni Ruto kerwa atiriri thio cine nigetha andu gwaku mero ni andu difficult riria makira guo makaigwa Ruto agitwita kabira ri kaori o na maragia ta ithuĩ ri makoragwo maria mwena uriku so gicigo kia Mount Kenya ti in fact andu Mount Kenya ni andu the easiest to deal with andu acio mendaga gukorwo kwa mbere mahethayo na batu makiriete avenue ya biacara gutiri andu mekio bururi-ini uyu witu tondu Mount Kenya na nikio wonaga hinda ria Kibaki andu acio gutiri handu moranagia na Kibaki kiurio na kimwe andu Mount Kenya hatiri handu ona hamwe tondu we ni ametikiririe mahure biacara na Kibaki no twamuinire ne mutu no tugicoka tukumuthura twakimuthura we voted for him ona tutikiririe to he allowed us to thrive in actually business ungitikiria andu Mount Kenya kuma satisfy fara na maundu mangi moka me bonus okay no kumetikiria mathukume na magia mbeca muhuko ucio niguo ndu makomekereire na President William Ruto ni maundu macio waiga mariera ria biacara ki riera ria biacara rigithuka muno makiria andu makihatikwo muno makiona mundu uyu ri turumire kwa Njungurie turathi kwa Njungumerie rugano rwa muri wa Suleimani werire andu a Israeli ati kara gako kamwira ni katungukira kiro gia baba Suleimani riu gaka gake nona ni katungukira kiro gia ithe Suleimani so andu Mount Kenya matire thina generally makoragwo na niki giki giatumire mere Uhuru matiria bara mwakiro bara
mwakinya handu mwiga mututikwenda bara. I mean tondu andu a Mount Kenya ri ni andu very fair mainagira Uhuru tondu riri we Uhuru atuirie guthie 10 na yo 10 okay runagitwira gitwira atiriri uhiki uyu ri twanyitithanirie ri ni wakuire okay uthoni uyu ri turageire ha riu andu a Mount Kenya matiginyitania nawe ri rabitire andu okay andu a Mount Kenya they are very straightforward people makwirira kugutinda moment marekaga ne kirika ne kiriko giki gitu twari na mundu uyu na nikio andu akara uri mauga ne mekurugama na ruriri ri yedu ona ndia mera harambe makoyo othe makoyiro makoyo tutikwendia ruriri na uguo merire ona maheo mbeca to ni andu fair o uguo meraniire no uguo marahingirie. Okay, he undu president agika acokanwo na andu aya ndugute hihi ikuhiririe ire ya 2022 no kureme urikana hena mwaka umwe wa githurano no kureme tondu mahinda maria akoretwo hori ni maingi ukira maria atigitie undu wa mbere. Okay, sure. Undu wa keri ri mamwe ma maundu maria ekite ri ni irreversible. Tauni ta mutongoria wa Karauri na wa Nyandarua ri Friday ni gathie rikumas ya ciana icio igire ciroragirwo kana andu acio eri Karau maroragirwo. Tungicoka no na William Ruto ri mioyo ya ciana icio ri wacio atia. Okay, mioyo ya ciana icio ri wacio atia. Mundu uturaga atari guoko ri wake atia. Nyina Boniface Kariuki ro ahurirwo rithathi hake adia mask ri wake atia. Nyina Alex Masai ri wake atia. Ciana icio ri na itire cia coka ri wacio atia. Mundu biacara yake yaguire na ndere okira ri wake atia. Mundu turaga ena macira borithi ati ma terrorism na ndare undu ekite ri wake atia. Mundu rakwira na ndangira kwira tondu ciana yaregire kuruta wira ri wake atia. Warora maundu maria twikite ri ciana citu iria ibutitwo borithi na kuria kungi cia ruriri rwitu ri wacio atia. Itiria twatura nacio ri tondu twatunyirwo ri wacio atia. Nduranguragia atiriri cia bunge nduranguragia atiriri atonya wa mbugwa na nikio ndakwira bunge aya ri abunge aya no nginya marumirire William Ruto nginya irima matiagirwo ngari yao ri yagirwo kuhingo ne cinirirwo. Okay, murango cinirirwo ndukakirwo koji ucinirwo ndu matangiuma tondu riri thirikari ikianjiriria ri andu ni kugayana magana gaite tiguo. Okay, tukigairwo giti kia mbeca na ninguhete ngano ici kaingi tukairwo giti kia deputy president giti kia minister wa interior giti kia attorney general giti kia mbeca giti kia migunda giti kia mai no turathi icio ni ite cia minister. Yes. Na giti kia trade kiria kiari na Moses Kuria miano ari na kuhindio angari wa drive kana iganda kiota iganda ciari na Moses Kuria that time. Okay, I think twagirwo gwika stock ni twakingata Gachagua giti kia deputy ni twagicokerio march on march tiguo. Ni twakingata interior giti kiu ni giacokire acha. Ni twaingatirwo minister wa mbeca giti kiu ni kiri giacoka. Ni twaingatirwo attorney general giti kiu ni kiri giacoka. Abunge aya magikana William Ruto ri mamwiraga makimuriria uhoro toko maigana mwaheirwo ingi almost equivalent tondu cabinet ni nyanya twine nyanya no ndauga atiriri ungingatirwo giti kia mbeca ri wikirirwo giti kia gukua nguo ri giki kia miano ri iragena gukua nguo iraria gukua nguo ri ungikiuga ati ni wira uraigana na atia. Ungingatirwo giti kia interior ri wikirirwo giti kia mundu wetagwo Kabogoto ngihota nginya kuhingurira WhatsApp na thimu yake na minister wa interior ri ndangihota ungimunengera thimu njeru mwire ta install WhatsApp ndangimenya na ni minister wa ICT ri na atunya na giti kia interior ri endu kuona mundu ucio no gutukungiria wara tuke bunge na haha ni wa bunge a Mount Kenya itakamarekera ndingimarekera ona hanini ni gitumine giki itiria twakegairwo bunge giti kia minister wa no giti kia chairman wa budget ni giti gitu tiguo ite nyingi kia waji kwa muhea ite uguo giki kia budget ri kingeheririo ndinde to ni akithuka mauge o umwe wa Mount Kenya ri ni anengerwo no tukunie tu tuikarite hamwe ri tukero tukweheria ndinde twikire
atandi mujaruo tukauga ni hega muno hura makahura ruhi giki industry tukuheria gakuya tukire mundu ana guku western makauga no sawa wajikwa muheherio ri da expectaga atiriri makire kuria ri makamageria ijoku ri wajikwa muheari chairman wa kamiti tondu mubugata mushigana ndire ciagia kamijo ruwa ri meukiga atiri tokirari onyandarwa ri reke gicokio nyanda itondu riri turakiherie mwe tondu muru ni athima no agacagua ithu tukire mwena waku ri ndugitunengere no kiratunywo wajikwa muhea ikanengera muiritu wetagwo Irene Mayaka mugithi na we hau no waigua ne hega ru kahura ruhi karungo thangwa ri chairman wa kamiti ya bara niguo ni ndari chairman wa kamiti ya migunda na mai tiguo jonyu twari chairman wa kamiti ya githomo niguo Kenyua ari commissioner wa Parliamentary Service Commission Murango ari chairman wa kamiti ya Girigasha no turathi itici ciothe ri tauri gwitu ni kuri ginya na senator nominated matigia kijeheririe no ni kuri senator ni kuri senator nominated matigia kijeheririe magikirewe atiguo kiherio karungo gikiro Veronica Maina okay kiherio Murango gikiro Mundigi kiherio Nyutu gikiro Gataya tono andu aguku kiherio Methui gikiro Kiroshe ito tukeragia ndumu no kiherio karungo gikiheo mujaru wetagwo Edio Kechi kiherio Methu gikiheo mundu wetagwo Faki wa Mombasa kiherio Nyutu kia githomo gikiheo mutumia wetagwo Montete ito turathie othe kiherio Murango gikiheo mundu wetagwo Akori yani andu acio arigo amarora in fact andu acio reke ngwire magiru macoka no ria mugunda ucokanagiririo giko riria kurenda kuhandwo warikia kurima ugacokanĩria giko ugacokanĩria hamwe ugakimundia mwaki tukunia tu tuothe twagirwo tutikana cukithio bathio na kamwe bathio maingire na William Ruto na ndereba wao barotine barotine okay barotine nduri tofauti ya guingata Ruto na guthura Faith hatina tofauti haria uraingatira Ruto ri no nginya manyitithania na Kimani wa Icũng'wa haria uraingatira Ruto no nginya manyitithania na Wanjiku na matwarane nginya ndagika muico matiagirwo kurekania those are conjoined twins no nginya matwarane riu bathio yao turenda Ruto ni ithiwe ndereba na mundu uyu ungi soprano niwe Ikanga maingirie riu andu tukunia tuothe twao maingire bathio maingira ri irutwo gacuhi icinirirwo wega tumemunye break osugoi-inĩ kuo magaitĩrĩrwo aya ketũrĩkie nĩ mũkũnyitana within opposition tondu na by the way ngoretwo ngĩigua atĩ DCP akorwo ti mũtongoria wa kĩama kĩanyu mũratindĩka Kalonzo niĩ hakwa rĩ mandate yakwa ta secretary general wa kĩama rĩ preoccupation yakwa na wĩra wakwa rĩ maũndũ matatũ maũndũ maigana kwaria na gusupport kiama gitu kia DCP ta gutari kiama kingi gi bururi wa Kenya fair gutindika na ko kia hota kuheo ite ciothe iria ci Kenya sure wira wakwa ni gutindika ite citu tugie maximum number of seats okay and the way to get maximum number of seats ni gutigirira ati nie di secretary general wa kiama ni twekira mikakati iria yothe ingihotekeka ya gutigira ni twagia na free and fair nomination okay. A free and fair nomination na nionire we did it no Kalau opinion poll cionanagia kama we mbere no tukimwira gutiri there is nothing like opinion poll wavingo ni mundu ona nie ndi senator Nyandarua mundu wakenda kuvinga kiama gite kia DCP agoko hau irebe-inĩ na tucemanie okay there are no sacred cows in DCP whatsoever ithuothe tugathii irebe-inĩ tondu aikon tuiguithanĩtie atĩ mũndũ ũrĩa gũthurwo na kĩama kĩa DCP no gũtuĩka mũmbunge-rĩ then na ithuĩ no tũkorwo rũrenda unfair aikon no tũgĩtuĩre raia itua so preoccupation yakwa nĩyo number 1 preoccupation yakwa number 2 in terms of priority nĩ gũtiga William Ruto nĩ ahera gĩtĩ okay in terms of priority wĩra wakwa number 2 and I can sacrifice anything gũtirĩ kĩndũ itangĩheana nginya gĩtĩ kĩrĩa njikarĩire tarĩu kũngĩtuĩka atĩ we Gatonye nigetha ututeithie kuigata Ruto urenda gite kia senator wa Nyandarua no ngutigire aiko uge waku no ututeithie kuigata mundu na biu twarora tukona we ndungiguithika no nginya wikarire gitiri na kiria kironeka kihuthu kunengerwo ni kia senator wa Nyandarua ingigutigira rucini okay tondu mwina president muru na bunge njega bururi ucio no ukugwa no mwina bunge njuru
na president mwega bũrũri nĩ ũkũrũgama. Okay. Bũrũri ũyũ ndũrĩ ikinya ona rĩmwe ũngĩthiĩ rĩmwe ũguo William Ruto president. William Ruto angĩongererwo na thikũ ithano president. No kwenja arenja irima na ndangĩtiga akorire thirĩ wa bũrũri wĩ trilioni 8 rĩu trilioni 14. Okay. Thirĩ wa bũrũri ũrĩa wakombetwo mĩaka kuma 1963 nginya 2022 nĩ about 9 trillion. Rĩu nĩ trilioni 14. Akombete hakuhĩ mĩaka yake ena akombete mbeca hakuhĩ iria ciakombetwo nĩ ma president marĩa mangĩ mothe mokĩte mbere yake. Akombete makĩria mĩaka 15 ya Kenyatta, mĩaka 24 ya Moi, mĩaka 10 ya Kibaki, mĩaka 10 ya Uhuru, makĩria ma mĩaka 60. Akombete mbeca nyingĩ gũkĩra iria andũ acio makombete. Ũguo tũngĩmuongerera thikũ angĩikia bũrũri ũyũ irima ritakaumwo. Kuma rĩrĩa we waciarirwo ndũrĩ wona bũrũri ũrathwo nĩ goons. It's the first time you are seeing that. Ati goon nĩ igũka haha barabara haha banga-inĩ ikahinga bara borithi mita 200 ya banga-inĩ, borithi ya Muthaiga mita ta 300 makahinga bara ithaa igima na gũtirĩ kũndũ mangĩtwarwo. Goon igathiĩ All Saints Cathedral kanitha igathiĩ igakora andũ kanitha ikamahũrĩra kuo. Goon igathiĩ Wĩtima na nĩ goon yoĩkaine rĩtwa tũgatwara marĩtwa rĩrĩ na rĩrĩ na rĩrĩ na rĩrĩ na rĩrĩ ikahũra mũndũ wa state ya immediate former deputy president ikamuhũra kanitha nginya igacina ngari yake. Kĩu nĩ kĩũndũ ũtarĩ wona. Ona tiga deputy president ona mũmbunge former ndũrĩ wona akĩhũrwo nĩ goon. Ati harĩa William Ruto ikĩtie bũrũri ũyũ ati gathurano kanini ta by election na tiyo ya mbere tondũ na itebaya yo rĩ gũtirĩ mũndũ wakuire. No gathurano kanini ta by election andũ arĩ memocarĩ atumia kũnyitwo kĩa hinya, atumia kũhũrwo bara. Angĩrekererio William Ruto ongerere thikũ president bũrũri ũyũ nĩ wathira. So therefore my preoccupation number 2. Okay. Nĩ gũtigĩrĩra na nĩ gwĩkĩra hinya wakwa wothe na nĩkĩo wonaga I put my own life muoyo wakwa I put it on the line tondũ nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ rwitũ gũtigĩrĩra itangĩheana gatonya. There is nothing absolutely nothing. Tondũ niĩ ndĩ mũrũrĩrĩ na niĩ ndiarutirwo toro nĩ mũndũ atĩ ngarũgama gĩtĩ nĩ nderehire na kũrũgama gĩtĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ũtetagĩre andũ anyu. Ndũgĩragwo mũciĩ mũndũ tiwe wĩrutaga mũciĩ. Ta rĩu ũngĩenda gĩtĩ hĩndĩ wa Gĩkũyũ ũngĩenda gĩtĩ gĩa Gĩkũyũ rĩ nĩ andũ megũkũgĩra mũciĩ kana nĩ ũgũgĩtwara. Ũngĩtwara rĩ ũcoka wambĩrĩrie gũthiĩ kuoya mbeca cia Ruto atĩ wendagia andũ aku rĩ ithuĩ ndũkĩrĩ mũndũ mũrume nĩ rũrĩrĩ. Tondũ we nĩwe werehe na wĩra-inĩ ũyũ rĩ ĩnĩ by the way tondũ no ũtuĩke mũmbunge rĩ wĩra-inĩ ũyũ no ũkue tondũ kwanakuo no ũhare tondũ nĩ kũharagwo no wohwo tondũ nĩ gwĩkaga watĩa no ũhũrwo nĩ nguni. So maũndũ macio mothe nĩ ũmoĩ na ici we nĩ ũĩ. Ũngĩthiĩ gũtuĩka mũmbunge wa Gĩkũyũ rĩ ningĩ wambĩrĩrie kuga ihenia ndio nĩ gũkũhũranwo rĩ ũgĩkoe mũndũ mũru. So preoccupation number 2 nĩ gwĩka atĩa? Nĩ oiga. Nĩ agũtirĩka William Ruto. Ya mũico rĩ as a party we have a presidential candidate. Okay. Presidential candidate witũ ta Rigathi wa Gachagua. And all of us right behind him. Rĩu niĩ ndĩ namba 2 yake ndĩ secretary general rĩ ambunge akwa rĩothe twĩnao rĩ na supporters ake 5,000,000 rĩ ithuĩ wĩra witũ nĩ gũtindĩka mũndũ witũ. Okay. Gũtindĩka mũndũ witũ. We mũndũrũme thiĩ metha ya kĩbũrũri ũmere niĩ ndĩ na kura 5,000,000 no mere atĩrĩrĩ harĩ kura ici ciakwa 5,000,000 rĩ tũrarĩ na by election na nĩ ndĩra approve ire atĩ wa mbere ona to nginya nyume mũciĩ ngĩke campaign. Okay. Ndĩ na arũme mena hinya wa gũtindĩka campaign ĩno na ndĩ toro. Okay. Kaĩ tũtiratindĩkire atarĩ ho. Na namba 3 kura ciakwa niĩ mwahe itikaiywo. Okay. Actually ndĩro tũrĩkie mathaa nĩ mathira. No na nĩ ngwenda kũria mũngiuga atĩ nĩ mwendete bũrũri hĩndĩ ĩrĩa mũrera aigithia matikaigithie bũrũri. Hĩndĩ ĩrĩa mũrera ageni matigoke bũrũri-inĩ ũyũ o hĩndĩ ĩrĩa tũrategemea maũndũ ma wĩigithia na maũndũ ma mũgeni rĩ angĩũka one ũru rĩ bũrũri nĩ gũthũka ũngĩthũka gũkĩra ũrĩa ũhana kana nĩ kwagĩra ũngĩagĩra. Ndũĩ as it is maũndũ tũrenda maikare status quo. Status quo nĩ atĩ mũndũ ũtoĩ kaũndũ koruga Kenya rĩ atikambe kũmenyeka tukirĩrie mwaka ũmwe ndĩ no mwaka ũmwe tu. In fact nĩkĩo tũraugire andũ maruta wĩra thĩinĩ wa sector ici cia ũgendi. No ndũĩ harĩ arĩa mekuo turauga arĩa mekuo rĩ mathiĩ na mbere o ũguo as it is now angĩ matigoke. No mũndũ ũroka atĩ mũgeni kũigithia rĩ oka ona ũru rĩ egũkua rĩtwa rĩũru rĩa Kenya na matukũ marĩa magoka harĩa kabere rĩ tũgakorwo twĩ handũ horu mũno na tondũ hatigĩtia nini rĩ ndũĩ no mwaka ũmwe. In fact nĩkĩo tũrera andũ aitũ rĩ rĩu harĩa twakinya ona tũtigũthiĩ maandamano rĩngĩ. Harĩa twakinya tũtigũthiĩ maandamano rĩngĩ
to twathi maandamano ri Murkomen agatuma mikora ikoraga andu aitu Murkomen agatuma mikora igoka igathukia nduka citu maandamano maitu mothe nĩ harĩa irebe-inĩ na nĩ maũndũ macio merĩ ndauga gũikia na kũgitĩra eke tukinyie hau mwecimu thengio nĩ wega mũno nĩ ndacokia ngatho na gĩko nĩ gũcoka Nyandarua gĩtũgeithanĩrie kũu nĩ ngũcoka Nyandarua gĩtũgeithania thengio tũkinyie hau thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ thengio nĩ ũndũ wa SMS tũgĩkwendithĩrie mũthenya mwega asante sana Kameme TV. In an age